riu nicio irerwo rucio nicio igeka atia nicio ikarokerwo undu ungi ugakora o irio icio hari iraigwo ti ngunike ciana irahurira mubiro hau mubiro kagera iguru wa hotpot ya mucere na ti ngunike da jams cikundu guothe tugaga jams ikundu iriera-ini i surfaces-ini koguo uhoro wa storage tuige irio kuringana na temperature muthemba wa irio na irio citu tucige then ninde na point igi twashoka serving spoons o giciko kiria gitahirie pirau no kyo gutahia mukimo na njahi riu gigathie gukoguo koguo na ni ugukora irio na itire irakinya cirugirwo thita ata 6 tatha ici marerorera ndagitari irio ni ithukire it is with cirugirwo thita but bado zimeharibika riu how do we ni atia tukwira koguo okorwo ni mucere ukorwo na giciko kiaguo okorwo ni stew ukorwo na giciko kiaguo no ndorio ngi muno koraga ura cause food poisoning ni gutinda tukiriwo mwirio ni turugire gitoero ni tuona hotpot ni yakinya nuthu gigathie gikawo gioka gikongererwo ro haha gigaikurukaruka tatigoro gwe pointi tarekio toheona toshukadire agicunjige gatatu so experience yako nywe hana atia maundu mara turaria ni umuonaga kana no korwo ithu tugikaraga gicagi na inywe mukiri because his lifestyle ni igiri so na kana nginya micini na Nairobi ni mara turaria ni uraigwa me relevant na ni kaundu gariku gatagukenagia tukihandu irio hindi ya Christmas na ucio ni kaundu kariku gagukenagia ni kaundu kariku oe ungitwira twire andu macenjie 22989 22488 toranirie tugicoka thiini wa gicunjige gatatu ndugathie haraya merry Christmas umutheni mweri 25 haria thiguku icajeire tugucokereria Christmas ni akinya ringi na korwo kwi mwaka wa thie na ihenya ni wa 2025 and by the way ni turakena tondu this is the first Christmas tura celebrate hindi na turakungwira miaka 10 kana 10th anniversary ya Inoro TV koguo kuri ithui ni Christmas ya mwanya miaka 10 tugutungatire na runika kinya kahinda kagira ukwira merry Christmas kuma kuri tabarira ya uria ndagitari ni njitagwo Wambui wa Muturi na handu ni hatime yakwa yothe ithui turakwendithiria merry Christmas. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Etha mutarani ungiguteithiriria rugendo-ini rwa career yaku. Happy holidays from Zetech University. Join our January 2026 intake and be part of a generation inventing tomorrow today. Zetech University, inventing the future together. Jetago Solomon Mureithi wa Maina kana Solo ndirenda kwendithiria we muikari wa Mathira thiguku njega ya Christmas na mwaka mweru wa kirathimo. Mambura-ini maya ma thiguku ni ndiroria ndereba wothe emenyerere bara-ini tukinyie andu aitu na thayu na tondu andu aitu muriganio witha ni nguria andu aitu othe uria murathime aririkane uria utari kahinda-ini gaka tura celebrate thiguku na guciarwo kwa Kristo ona wendo wake tutheremie naguo mwaka mweru Ngai witu amwaramirie mihaka urimi-ini na biashara-ini cianyu ithereme acio ciana citu ciacoka cukuru Ngai aciegitire na aciemenyerere. Merry Christmas and a Happy New Year. Kafasolo. Kuria Mathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na wandũ wa Ngai
aria makwite na magakoma makiriukio hamwe na Kristo Jesu unoka gugwitira kiungano kinene muno gya thikũ 3 na kĩharĩrĩrio nĩ kanitha wa priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gitahi mweri 29 mweri 30 na mweri 31 Korea Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarikia thaa 11 tukagĩa na break muthenya wa 31st turikie thaa 7 tucoke hwaĩ-inĩ tuke kesha nene ĩrĩa tukarũgĩria mwaka o kũu. Rĩu turoka Korais again nigetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩ twamũnyita ũgeni inyuothe. Karibuni sana. His future starts here. The boy can now join a community that nurtures his passion and prepares him for a successful man. With a range of academic programs, extracurricular activities, an environment fully charged to empower excellence. Admissions are ongoing. Merisha School, home of the boy child. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Madam Dimpy, niki we ndukire. Eko, niki ndunjire. Saviena ko. Riu, hihi no wonire agiuka. Ungikahitia uhurire thimu. Kana ukire wicirie no uhurire muiretu witu Sonam. Kana wambiririe gututisha. Kana ugerie guka Hanuman. Ndirakuhithanie ni ndehita ati. Tucwire tu twaku tunotigetie kihara-ini. Ndirakuhitha ngatigirira. Ati ni ndatumunya na moko. Kirinyaga County, are you ready? Adu Amoya, we are back, bigger and better. Mogithi wa kukata na shoka. Twakoro hulio the Quiv Sound Station Lounge. Ni tariki 31 dumo ya kurogia mwaka. Tukureheire aini aria wendete Mike Muremi. Wandada ya mokurukuzu, tugatumendeke. Neki Jo. Maderire iria kuhea mutumio hana mami. No thakiro kigosho ni mundu gwitwo Jeremano. Semania nanie kehiki wa karede wa Deithi. Jonato yikonyerega korodi hau uguo. Na nindi gagikorwo kuo ni undu wa mutukanio mwaki titogo DJ Mark George Msapri. Na mundu gwitwo Kamonde tugakorwo twi hau uguo tuki MC nake. Amemerekia matiganete Ainaro TV na Ainaro FM watakuwepo. Tugakorwo twi live kuria Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Kosa uchekwe. Merry Christmas. Thaa ici ugo tugithie na mbere na gukungwira kuhuciario kwa muhonokia itu Kristo na igwihokana ciarito ngoro-ini yaku tutikariganirwo ati tukuria na tu holiday. We have a reason for this season na ni Jesu Kristo. Koguo na ithu turathie na mbere na gukuririkania ati health ni ya bata na gutire hindi thibitari hingagwo he muthuri unjiraga uguo thibitari ndihingagwo na kanitha ati ndihingagwo so kuri kundu gutatu njiraga gutahingagwo kanitha thibitari where else
ndraririkana ngatiraririkana thukuru nĩ ihingagwo but you see yes for Idi exactly na for Idi nĩ ihingagwo true those three places koguo nĩ kuga atĩ nĩ kũndũ tũbataranagia ro hĩndĩ koguo thibitarĩ tondũ ihingagwo na ĩno itũ Inooro TV tũtihingĩte twĩkuo 24 hours gwĩraga gũkũ nĩ it's a referral ĩno ĩkĩrĩte level 4 ĩgakĩra level 5 these are referral you know specialized care. Yes, haha nĩ otire na tena Dorcas na nutritionist na tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ food handling na food poisoning. Jiko nene tũtirĩ. No ikuhoya na jiko na irũrĩrĩ thĩinĩ wa icagita nĩ njĩra ya kubond. Nĩ ũkoraga maita maingĩ ona andũ aingĩ ona angĩ matiragĩra tondũ matirĩ. No nĩ njĩra ya kũtũrehe twĩ hamwe. Tondũ no ithuĩ twĩruga rĩ rĩu tũgoka na irũrĩ citũ. Gwĩ maita maingĩ ũkoraga ona rĩngĩ ti atĩ mũndũ ndarĩ nakĩo no nĩ njĩra ya gwĩka atĩa ya kubond. Dorcas we gatumia kairĩtu gaka ngawahikire tene angawahikire mbere yakwa Dorcas. Ndũnina mĩaka 10 ona ngana ĩrathirire. Mĩaka igana? 10. Kuma ũhike? Wahikire tũkĩambia Inooro? Rĩu ngwĩciria rĩu mũgĩka birthday ya Inooro na niĩ ũkanjĩta tũgeka anniversary hamwe. Ukaruga rĩwe nĩ ũkũhota kũrugĩra andũ for 15 million. No rĩu niĩ nĩ appreciate nĩ ũndũ wa anniversary niĩ nĩ join in. Ũgwĩre iruga. Okay. I know mũgĩkũyũ ugaga atĩa yagwĩrĩire kĩ gĩtahia korire gũgĩthĩnjwo gĩka atĩa akĩhũnĩra ho. There's something like that yeah. So koguo Dorcas ũgĩtuĩka gĩtahi ũkore rĩu nani ngakĩgwĩra he birthday na ningĩ ngekĩra anniversary. Okay sawa so Merry Christmas mwĩroreri na rĩu wauga tũtige atĩ dishi irio itige kũomwo. That's a very good point. Irio itige gũtinda ikĩrĩwomwo okorwo twekĩra stew bakũri-inĩ ĩno na nĩ yathira tugeterere thire ti kuga atĩ tondũ nĩ yakinya nuthu rĩu ingĩ ikagĩrwo riko igoka ikongererwo haha ũmenye watukania indo igĩrĩ in a very different temperatures. Ũmenye tũkũinũka nawe nĩgetha twathi tũkĩũragwo tũhũranĩrio hamwe tũgweterera ndume ĩgĩe. Rĩu okorwo nĩ irio ũkareka bakũri okorwo nĩ gũthira ĩthire ũkarehe irio ingĩ. Ona ici ikoragwo thani-inĩ ũkoraga nĩ warĩa hanini wambia kũrĩa story nĩ ciahora ũkenyera ũkarigwo ũgakora thani ĩmwe ya irio ĩrigometwo maita matatũ. Ũcio nĩ wa mbũi tondũ niĩ no kũrĩa kahora no tũinũke ũtukũ. Rĩu kaba ũgekĩraga tũnini ĩkĩra tũnini ũkarĩa ũkanina ũgekĩra tũngĩ tũnini. Okay. No ti gũtinda ũkĩriwo tondũ rĩrĩa ũrariwo mũguo ũmenye ũra create different temperatures. O rĩrĩa ũra create ũguo tondũ bacteria na virus kana germs icio ũkoraga maita maingĩ level yako ya destroy nĩ different temperatures. Kwĩ iria ciendaga destroywo nĩ temperature ithĩ mũno ci igũrũ mũno ci gatagathĩ-inĩ maũndũ ma gĩthemba. Rĩu rĩrĩa ũrariwo mũguo ũmenye ũra operate na different temperatures so chances ya irio icio gũgũthũkĩra ci igũrũ mũno. We rĩu so that's one point ya point of the food poisoning kuriwo mirio. Haya ĩrĩrĩ he kaũndũ nyonaga ka especially kĩngwĩre gakwa nĩ ndiendete mũndũ ũrahe thani ĩna maĩ atĩ tarĩu ũkeonisha video ũgakamũra thani na hau kana ũkamĩkamũra mũberethi ĩna maĩ ũkanjĩkĩrĩra irio ndikũrĩa nĩguo at least hura na thani no menya no wega gwĩtĩa hanini ũhure thani ĩyo then ndiendete atĩ tarĩu ngũrĩaga ĩno njigue nĩrenda irio ingĩ ũnjĩkĩrĩre ro hau aca nĩ gathani kangĩ ga fresh. So how about ũguo ũkoraga atĩ kwĩ andũ matahuraga thani agagwĩkĩrĩra oro ũrĩa na maĩ gĩciko ũgakora mũndũ akamũra na hau atĩke. Tambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ okorwo nĩ irio rĩ maĩ is part of irio iria tũrĩaga na maĩ nĩ source ĩngĩ ya contamination. Koguo kĩndũ kĩngĩ twagĩrĩirwo kũrora nĩ kũrĩa tũraruta maĩ maitũ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩna bata mũno mũno. Koguo maĩ no matuĩke source of contamination. Rĩrĩ point ya gũkorwo irio nĩ ciatigara so tũrenda gũciga nĩ ũndũ wa rũciũ tondũ nĩ makwaria matuĩga gũgĩte irio sincerely especially tata ici you realize we have 22 counties that are facing drought. Yes. Around the report.
so ona oso gutinaura so ni ko budget ya ritari ndire ithako na rio ndira mundu rahutia ciringi gakwa ukigura kindu and I understand why my mom used to budget ru ona ndigocoka gwita mami Mrs budget riu ndira mama I'm sorry koretwo ngigwita uguo no riu to ni nenehete ni menyete niki so ru ndira nduka ciringi kangehutio because 22 counties are facing drought na towega tuteirio but ukiuka go preserve ici also held I'm very Dr. Marajiri we alanaga na kuina ni lanaga observative itago ki you observative visual ku observe korora na gakira but ni da observe na ni da thoma so ru ni nyonaga kundu kungi ukoraga atiriri thafuria oria ya kamuro githidi ya kamuro masium ni theru ona ndukamahutie nginya uko michure ikoro itheru kogo kunengero na mwena irio cigutigarite o uria so rimwe findaga ona itari expert taweri ndifatarite kuniero thafuria yo ni fatairie kuheo time a dry tondu o uria njugire haria mbere warmth mai hau ni handu germs ciendete muno guthrive kuo ni hagiriire at least ikarekwo ona maita maingi ni andu mayaga undu wikagwo gicagi muno go sun dry indo mothambia thani icio ikombe icio thaburia icio uguo hekaraki komira wega hau ni agirirwo kareka indo ikoma utana transfer irio na uria ura store irio icio ninge temperature ni muhimu rege ni ukuga rege mundu ndakiri na fridge ya kuiga irio no na andu ni ma improvisaga tariu ni nyona makara magitiririo mai thaburia ikahangirwo hau thiini igagikirwo kiria gugikagirwo iyo no njirege ya gwika atia ya gu preserve haya joke hi tarigi point ige tukirikia metukaniria ya irio for example kindu kigiru andu na mehaku ukijuria kai ukiendete kiyo abu kamuchere that's my favorite food kamuchere ni ukenda muno sincerely yes so jahire deshidorire osomerugire okay either hohite either ke so emetukanirie ya indo taru ni Christmas kogwa andu ni marenda kuruga aya mena jahe ha hena ga stew ka miji ha hena nyama but maybe tarigi mundu watukania jahe na karati is it a good match mundu ugine tukanirie waru na thukuma ugine tukanirie so mithobo okay ni turaruga yes but mithobo shaniri no ya irio ri is it safe rimwe ni tugaga atiriri uraruga irio ri ni wega ugakorwo na variety kuguo he combination imwe ingikorwo ari njega ni undu wa gu create variety to ni ukoraga ri uhoro ni uhoro wa thigukuri andu megukorwo maringi ingigikorwo ngurugite maybe kamucere na tushahe na cabbage wambuyu uke na nduriaga njahi nduriaga cabbage no ko video ria mucere wikavu so ni wega gukoragwo na variety na gu combine ni kwega no ningi ni tugaga atiriri nduka over combine taringi ugakora gitoero kimwe kina indo ta 12 tondu ni tugaga atiriri he kindu twitaga nutrient interaction he mutukaniri ongikorwo we too much ukore he indo imwe ira affect nutrients delivery ya nutrients inge mwiri-ini kuguo combination no combine no ringi nduka overdo tuyuka hau ha combination ni wagirirwo urore indo iria uratukania like for example reke huthire kindu ta kachumbari gaka ri no gaturage karuga no gutukania indo how best tungigathondeka ati ni tura reduce chances ya mundu guthukirwo niko rimwe ugitiriria ndimu akoragwo ari undu mwega tondu ndimu ri nira ndimu kana lime andu angi ni mekira akavinega kanini tondu ni karehe kaundu ka acidity he mithembe ĩmwe ya bacteria itathrivaga handu heki in an acidic environment uriria wekira okorwo ni gatimu kau okorwo niki ona matunda-ini rimwe andu ni mekaga uguo to ni ukoraga maita maingi indo iria iheaga andu contamination ya irio ni indo iria itararugwo okorwo ni matunda ringi matina githambia raw food iyo kaingi na kaingi ukoraga chances nene niyo tumaga andu magathukirwo kuguo no ukorwo na njira cia gutuma at least o reduce chances icio kuguo kuongerera ndimu kuongerera lime no wongerere vinegar ni okay okorwo ni matunda maku reke turuthambagie matunda maita maingi ukoraga andu matirathambia matunda kwanja indo iria mundu atararia ngothi ta icungwa uigwa mundu itarakiria ngothi na ndiraria thiini no ukiritinia wambiriirie ku ngothi-ini woko utonyetie wa mwena uyu ungi naguo kuguo korwo hauma kindu ngothi-ini ri nikioyo ni giatonyoro thiini
Wow, tukoya mahinda maya hitari gidi kana wino undu gi extra kuongerera nigetha tureke andu maria thiguku tha ici tutirenda kumahe maundu maingi we niguo turenda kumutigira starehe na kamucene kega ka crispy ukimenye Nairobi gutarie tata wako na gitarie ng'ania ndaranjariria ng'ania nitwahitanirie ng'ania ona tiga maundu macio mothe tukumureka mwarie after this after nigetha mukungwire so ndikawe na kaundu kage Dorcas kaundu karia ingiongerera ni kuwisha andu thiguku njega na ndimaririkanie uguo ngumerite ugima waku wa mwiri niguo utongoria munene winaguo na turore horo wa safety ya irio citu nigetha irio iria turaria cituike cia gututeithia miri ukira gutuiguithia uru na gutuiguithia ruo ndimawishi thiguku njega na mwaka mweru wa kirathimo. Alright, na ithu kuma family hatiri mundu rageithia ona muge ukuinuka ku kiongo niwe kufa mugeni fafa mugeni fafa kiongo niwe mundu niwe muthuri kimugeithie ndimugeithie ndikae gwa kuinuka ndikumugeithia muthuri wakwa Mr Kiongo na kana gakwa getagwo Fadhili na family itu yothe both extended and the nuclear family na magie na mwaka mweru mwega na thiguku njega ina kirathimo na ninguicira family yothe mundu wothe to riu nginye family itu kiumbe family extended andu othe matinindoro akoragwo mwega ngaro na family yake matinera njira family ciake ni ndikwenda kugogo ndikakorwo haha nja gate kurio prove statement itekota go prove but anyway ithu riu oru itu tutingie wish tawe individual tondu riu ni andu ithu turi andu othe so ithu othe kijumla everybody na kana gakogeta go CJ mami itu na my brothers Mbogwe and Peter antina familia yake kama huyu tuna familia yake mundu wothe Ngai agiro marathima. Bye bye, God to you well. Ndugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiriki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kufundithia utereva wina uigiriki masomo yamebobea weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahetũkĩtio ni NTSA ukafundithio road safety skills first aid training na oho computer packages tugatigĩrĩra ni watuĩka a competent digital driver wina ũigĩrĩrĩki wa bara uelimike na Petans jinufaisha na Petans
thimo nĩ 0721 328383. Nĩ njĩtagwo Peter Gĩthĩnji kana Gĩthĩnji Tropical. Nĩ ngũgeithia arĩmi othe a bũrũri ũyũ witũ, na makĩria mũno arĩmi nyendete mũno arĩmi a mathĩra, arĩmi a kahũa, arĩmi a macani, a makadamia, arĩmi a matunda, arĩmi a ngũkũ, arĩmi a mboga na indo ingĩ itiganĩte. Nĩ ngũmwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Nĩ ngũmũria na gĩtĩo kĩnene mũno twĩkĩre kĩo ũrĩmi-inĩ witũ, biacara-inĩ citũ, gĩthomo-inĩ gitũ na mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Nĩ ngũmwĩhoya tũgĩe na ũmenyereri mwega barabara-inĩ nĩguo tũthiĩ tũkinye na tũgacoka gũcoka twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Reke tuge mũrĩmi ateithĩke. Merry Christmas, Happy New Year. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Hihi we hau na ni ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ tũragwĩtwo gũka tũkũngũĩre mĩaka 3 ya gũthondeka na kwagĩrithia gĩthomo kĩa ECD kaunti-inĩ itũ. Nĩ tũkinyũkĩtie makinya gũkũ tũgĩthondeka makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa ECD citũ, na tũkahe ciana cia natharĩ ũcũrũ hatarĩ marĩhi, rĩrĩa nĩ ikinya rĩteithĩtie mũno kũrĩ mũingĩ na mawĩra, oho kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ hamwe na atumia. Kũhe ciana cia ECD ũcũrũ nĩ gũteithĩtie mũno makĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciagĩa na moimĩrĩra mega ma gĩthomo nĩguo ciana citũ igĩe na rũciũ rwega. Murang'a County Government, transforming our future one child at a time. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month,
MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Kwenda tugucoka hau the. Yes. Twike ugahitukiria barunia hau the. Ugacoka hau. Njoketa kumenya wewe kimaramari. Na ndugecirie ndiuwi ati niwe watarurire marua makwa. Yes, maria ndandikire gavana ngumira horo wama. Niki giko kiuruna? Shesheni ya Inoro TV. Maria tukuhareirie Inoro hwaine. We ask everybody, Kenyans of goodwill, right from the families, with all other Kenyans, to have this moment as a moment of reflection, a moment of wanting to serve the Kenya we want in the best way possible. Mwago wa Christmas kunyita thinga etikia makiurio gukoro muharine wa mbere kuruirira ihoto ciari ake. Kahua ka Edia anye makwirua agendi makifarita nyanjara-ine ukunguiri-ini wa mambura. Athi gwikora gitango-ini kia muhatikano mari ihenya-ini ria gukinyira ukunguiri matura-ini. ODM hoye! Mutajipanga vizuri kama ODM. Mutasimama imara. Na mupange chama isimame imara. We don't owe Ruto any debts. Hatuna deni za Ruto. We shall miss you. Jacob, we shall miss you. Na nitogo gutariria mwegari urire wote ti bururi-ini mieri 3 kuma riria Raila Odinga akuire. Merry Christmas. Okuria guothe watinda ugikungwira guciarwo gwake Jesu Kristo muthenya wa umuthi icagi-ini mikawa-ini matura-ini guku bururi-ini na nginya kungi nja ya bururi wa Kenya. Merry Christmas. Njetago muriki wa mucoki ithuĩ tũrĩrĩie thigũkũ itũ ya Christmas gũkũ nĩgetha ũikare ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa mohoro maikaire. Tũrĩ hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũrĩ na njĩra ciĩko. Nĩ twĩthagathagĩte gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra na ũrĩa kanitha wĩrĩte mũingĩ na etĩkia igũrũ rĩgiĩ kũmenyanĩrĩra na kũririkana. Tukianjĩrĩria baba mũtheru Pope Leo wa 14 hamwe na atongoria angĩ a makanitha ngũrani nĩ matongoretie etĩkia harĩ ũkũngũĩri wa gũciarwo kwa mũhonokia Yesu Kristo mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas. Makĩrekereria ndũmĩrĩri ya Christmas, athĩnjĩri Ngai nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arĩa matehotete na gũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩtetera ihoto cia arĩa nao mahatĩrĩirio na nginya gũkorwo makĩrũmia wĩtĩkio. Wambui wa Macharia no atuhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa Christmas na riboti ĩno.
kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican makirima andũ meyumĩrĩtie gũkũngũĩra mambura ma Christmas. Andũ matanyihĩire 5,000 arĩa matano na mweke wa kũingĩra kanitha-inĩ thĩinĩ matinaga kũrũmĩrĩra mitha ona thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio. Ndũmĩrĩri-inĩ yake baba mũtheru Pope Leo wa 14 orĩtie Kristiano thio helps us to recognize humanity in every new life. Gũkũ bũrũri-inĩ kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica ona kuo mũingĩ no ũkwĩyumĩrĩtie gũkũngũĩra mambura maya ma Christmas mbere ya mathiĩte ndia-inĩ. Mũthikabu mũnene Philip Anyolo akĩũria atongoria arĩa nĩ hamwe na ateti kũhunjia thayũ na gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mareka nĩ makũguna mũingĩ ĩndĩ ti nda ciao kĩũmbe. We ask everybody, Kenyans of goodwill, right from the families, with all other Kenyans, to have this moment as a moment of reflection, a moment of wanting to serve the Kenya we want in the best way possible. I want to say thank you. Mĩario ĩno ĩgĩkĩrwo ritũ nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha Gatoleki Diocese-inĩ ya Nyĩrĩ Anthony Muheria ũrĩa ũrĩtie atongoria na a Kenya kweheria nduma ya ungumania, mwĩtĩo na mwĩyendo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ na ithenya-inĩ rĩu rĩihũrio na mwĩhoko wa rũciũ rwega rwa wendani ũrũmwe na thayũ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa kuona atĩ mwĩhoko ũcio turarĩrĩria to mwĩhoko ũguo wa mĩario, mwĩhoko ũtarĩ na kĩndũ, ũtarĩ na ũrikĩru, nĩ mwĩhoko ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩkĩra hinya na gwĩkĩra magũrũ. No kũngũĩri ũyũ ũgĩthiaga na mbere, aingĩ no marahinyĩrĩria thirikari kũmũrĩka kerĩ na kũrũnga woyani wa arutwo arĩa maraingĩra senior secondary kuona ũtigĩte aciari aingĩ na kĩrĩro. Ya wathurire ena right ya kuthie kuria athurire angĩkorwo nĩ anyitĩte points icio na ndagatwarwo nĩ ũndũ wa itua rĩa thirikari, atuo nĩ ũndũ wa itua rĩa aciari nake mwene. Girifo tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Egi Wambui riboti yo no kũngũĩri icio gĩthiaga na mbere, andũ no marathiĩ na mbere na gũkua mĩtino-inĩ ya barabara. Andũ atatũ nĩ makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kedoa barabara-inĩ ya kuma Kericho gũthiĩ Naikuru rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũringana na riboti ya maabitha a borithi, ngari mũthemba wa Probox ĩrĩa ĩgũkuĩte athii 6 nĩyo ĩkwerekeire mwena wa Kedoa mbere ya kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na lori ĩrĩa nayo ĩgũthiaga mwena wa Naikuru. Kũringana na maabitha a borithi, kũrekwĩrwo ndereba wa ngari mũthemba wa Probox aya gũkorwo auma Mũrĩu na ĩgũkuĩte andũ a nyũmba ĩmwe arĩa mauma Ikeno hamwe nao. Mĩrĩ andũ acio 3 ĩtwarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Londiani. 4 succumbed to injuries. Others are at the hospital in serious condition. I would like to urge the Kericho fraternity and Kenyans at large to be very cautious during this season and not to drink and drive, because that is what we suspect caused the accident, according to the evidence that we got and the eyewitnesses. It is suspected that the young men were intoxicated. Tũgũcamithirie riboti tũkũrehera na njĩra ndikĩru mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3. Gĩkuũ kĩa Raila Amolo Odinga gĩcenjetie ũteti wa bũrũri wa Kenya na njĩra andũ aingĩ matarerĩgĩrĩire na kana gĩacũngĩrĩirie ũteti kana ateti karũndo arĩ hamwe na President William Ruto gũcoka metha-inĩ na gũcora ndama ciao werũ mwerekeire-inĩ wa gĩthurano kĩnene twerekeire kĩa mwaka wa 2027. Waĩrũ wa Nyambura nĩ arathathaũra. Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am. Gĩkuũ kĩa Raila Amolo Odinga kĩanĩrĩirwo rũcinĩ rwa tarĩki 15 mweri wa 10 mwaka wa 2025. Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga.
nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ nĩ mĩeri 3 tu kuma rĩrĩa akuire tondũ maũndũ maingĩ mathingithĩte makĩria kĩama-inĩ gĩake kĩa ODM na mwarĩre-inĩ wa ndama iturwa-inĩ itiganĩte mwaka-inĩ wa 2027 na makĩria gĩtugĩ-inĩ gĩake gĩa ũteti kĩa Luo Nyanza. Mheshimiwa Rais sasa akiweza kupeana heshima zake. Muthenya wa mathiko make President William Ruto nĩetĩkĩrire atĩ nĩwe warĩ wa mbere kwambũrwo nĩ gĩkuũ gĩkĩ. Athathauria maũndũ moteti manyitĩrĩire atĩ thutha wa mwambũrũrũko wa andũ ethĩ mwaka-inĩ wa 2024 thirikari ya Ruto nĩ kũhorokera yahorokeraga na yacokire kũhonokio nĩ ndũgũ ĩrĩa Ruto atumire na Raila Odinga thutha ũcio. Mũbango-inĩ wa kũhagũra Rigathĩ Gachagua, Ruto ehokire guoko kwa Raila Odinga kũibaibia namba cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ na nĩkĩo gĩkuũ gĩake kĩarĩ igũtha rĩnene. Many commentators in the newspapers and in the media say this is a very big blow for William Ruto. Yes, it is. It is. Ribotio na njira jarari, njira nyandanduku, njira ndikandikeru egũkinyĩra mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3 tuko tugicemania na Wairũ wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere namba nene ya Kenya nĩ ikinyirie nyanjara-inĩ itiganĩte cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkũngũĩra mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Christmas. Akenya arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie atĩ mwaka ũyũ matuĩte itua rĩa gũkorwo magĩcera nyanjara-inĩ cia nyamũ hamwe na bamĩrĩ ciao nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao gũkorwo makĩremererwo nĩ kuoha thabarĩ cia gũthiĩ icagi-inĩ, ũguo magatua itua rĩa gũikara mataũni-inĩ na gũcera nyanjara-inĩ. Na ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria, oho nĩ kũrĩ na Akenya angĩ arĩa matuĩte itua rĩa gũcera mĩkawa-inĩ ĩtiganĩte hamwe na nginya kĩharo kĩa Uhuru Park nĩguo kũrĩanĩra na bamĩrĩ ciao handũ ha kuoha thabarĩ cia gũthiĩ gĩcagi. Muhatĩkano mũnene wa ngari na andũ nĩguo watinda ũkĩyumĩria nyanjara-inĩ itiganĩte cia nyamũ na makĩria rũnyanjara-inĩ rwa Nairobi kũrĩa andũ mambĩrĩirie gwĩkinya thaa 2 cia kĩroko nĩguo gũkũngũĩra mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Christmas. Akenya aingĩ arĩa mwaka macerete nyanjara-inĩ maugĩte matuĩte itua rĩrĩ kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũgirĩrĩirie mohe thabarĩ cia gũthiĩ icagi-inĩ. Kanjuge gũkũ tũkire thaa 4 tuona tuke tukenere kuona nyamũ handũ ha kũinũka gĩcagi tondũ thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ. Weka mathabu kona fare ĩrarĩhio maita merĩ na ũrĩa ĩrĩhagio. Tukona handũ ha kũinũka gĩcagi tukamatũmĩra kĩrĩa kĩnini twĩna kĩo icio kĩngĩ twoka gũspend gũkũ gũkenera kuona nyamũ iria tũtarĩ tuona, ukona giraffe, ukona simba, mũrũthi, tukona ngari na indo ingĩ nyingĩ. Gĩtũmi kĩa njage gũthiĩ gĩcagi nĩ tondũ thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ mũno, fare ĩ igũrũ, indo cina goro, rĩu twakena no tũkire gũkũ. Ona thengia wao kwaga ũhoti wa gũcera icagi-inĩ, Akenya maugĩte matingĩrira amu nĩ makenereire kwĩyondera nyamũ itiganĩte na oho ciana nĩ canjamũrĩtwo na igathoma ciĩgiĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya nyamũ cia gĩthaka. Ũguo ndaiga njũke gũkũ njũrũre tũrũre na mwana wakwa tukĩonagĩra maũndũ mega. Nĩ twakena mũno, nĩ twa interact na andũ, nĩ tweyonera gũkũ nĩ gũthaka biũ na twahũra tũbica twakena tũinũka tũkenete. Moment of Christmas. Maya magĩthiana na mbere na onjoria a nyama mwena wa Kamakis nĩ makũngũĩire mambura maya makiuga nĩ hĩndĩ kahũa kau keruhĩte amu Akenya aingĩ matinainũka icagi-inĩ ta mĩaka ya na hau kabere ũndũ ũrĩa mareheire baita nene. Tukĩringithania na last year andũ aingĩ matinainũka tondũ ona kũringana na ũrĩa mũrona flow ya andũ aingĩ me gũkũ, koguo nĩ kũringana na ũrĩa maica mahana, koguo nĩ kuonania ti kwega andũ matinainũka. Nĩ tũkenaga andũ matainũkĩte tondũ at least nĩ marehaga kanyamũ. Mũtũrĩre andũ nĩ mahinyĩtwo mũno, andũ matinũkĩte, bei ĩkahaica nĩ ũndũ wa kĩrĩa fare makarigwo nĩ atĩa, rĩu makona kaba moke gũkũ marelax tũmacinĩre kanyama kanini ga bamĩrĩ. Mũndũ ena 2,000 nĩ ekũhota kũhũnia bamĩrĩ yake haha exit 11. Oho nĩ kũrĩ na Akenya angĩ arĩa nao matuire itua rĩa gũcera mĩkawa-inĩ itiganĩte na bamĩrĩ ciao nĩguo gũkũngũĩra mambura maya, gũkũ no angĩ magĩtua itua rĩa gũtwara ciana igacanjamũrwo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park Nairobi.
Nĩ makumi ma a Kenya aria matinda magikinya nyanjara-inĩ itiganĩte cia nyamũ muthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũkũngũĩra mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ, ũndũ ũrĩa andũ aingĩ maugĩte mahĩmbĩrĩtie kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire andũ aingĩ mwaka ũyũ. Gĩkwendithĩria mambura mega ma thigũkũ ya Christmas kuma rũnyanjara rwa nyamũ rwa Nairobi, kaunti-inĩ ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Egio Kate riboti ĩyo. Mambura ma thigũkũ mokaga na ũguni kana hathana ya biacara kũringana na rĩrĩa rĩa wonjoria rĩrĩa rĩrĩ kuo ihinda-inĩ rĩu. Mwena wa Magumu kũrĩa flyover Kinangofu thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na biacara cia gũcina nyama maugĩte kahũa kao nĩ keru kuona athii marekora mũhatĩka-inĩ wa ngari barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ kũrĩa Naikuru na maramba kũrũgama mwena ũcio kũhĩta ng'aragu na inuku cia nyama cia njino. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Simon Ngure nĩacerete mwena ũcio na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa atũharĩirie. Tauni ya flyover Kinangofu Nyandarua yũĩkaine mũno kumana na wendia wa mboga na matunda o hamwe na heho nene ĩrĩa ĩkoragwo kuo, no ĩndĩ rĩu nĩĩgĩte na igweta rerũ hĩndĩ-inĩ ya mambura ma thigũkũ kumana na wendia wa nyama cia njino. Ndutaga wĩra ha flyover wa kwendia nyama cia mbũri, cia ngũkũ na nĩtũcinaga choma ũguo ũrona hau na tukaendia fry, hene ĩngĩtagwo funika, hene ĩngĩtagwo chemusha na ugakora nĩ turacina ngũkũ tukamĩendia ĩ choma na cia gũtherũkia. Rĩu maũndũ mau mothe magakorwo me mega. Nyama ici nĩ cia mbũri iria cigũragwo ũkabi-inĩ na ciendetwo mũno nĩ gũkorwo citarĩ hĩnju ona gũtuĩka mũhĩhĩria wacio ũbataraga mũndũ ũrĩ na ũmenyo wa mwanya. Kwa ihinda rĩrĩ ti kũru mũno ta ũrĩa kũrarĩ kabere tondũ customer nĩ maragĩũka ona gũtuĩka ti ta mwaka ũcio ũngĩ. Rĩu kwa mahinda maya no twendithĩrie customer citũ Christmas njega. Na thigũkũ ihinda rĩrĩ nĩ tũrona nĩ cenjetie tondũ ti rĩrĩ ageni marakoragwo mekuo kwa wĩingĩ. Nĩ ndĩrona ũndũ nĩ ũkunderete kaũndũ, no ũndũ ũrĩa tũrathiĩ tũcenjetie bura ĩno itũ rĩ nĩ atĩ tũtiraguthũkĩra customer ta kũrĩa Kikopi. Ithuĩ rĩu customer kũringana na service iria tũraruta haha rĩ nĩyo marerehe. Thengi ya gũkorwo kũrĩ na mbucĩrĩ nyingĩ mwena wa flyover mũgarũ na kũndũ kũngĩ ta Kikope kũrĩa endia magucanagĩria agũri, gũkũ agũri nĩo merehaga magucĩrĩirio nĩ mũcingo wa nyama kũringana na mũhĩhĩrio na ikĩro cia ũtheru rĩenderio-inĩ. Thiri ya kũ-maintain customer nĩ kwĩhokeka na kũruta wĩra mwega, ongorwo nĩ gũthima ũramũthimĩra kiro agakora nĩ kiro rĩu hatarĩ na akaiganĩra. Ũguo kwĩhokeka nĩ kĩndũ kĩa bata wĩra-inĩ. Maũndũ mau ũgakora nĩ mathi wega na customer nĩ aiganĩra, nĩ aigua kĩndũ kĩu gĩ kĩega, nĩ kĩrugĩtwo wega, mũrugĩre bado naguo nĩ ũmataga. Athii arĩa makoretwo makĩrũgama kũrĩa nyama maugĩte nĩ mũtugo wao gwĩka ũguo makinya mwena wa flyover kuona no hinya mũndũ gwĩtigithia nyama cia njino. Nĩ koretwo ngĩũka kwa ihinda na ngaigua mũrugĩre wao wa irio nĩ mũrugĩre mwega mũno. Quality ya irio ciao ndũngĩringithania na mbucĩrĩ iria ingĩ. Marugĩte na quality igũrũ mũno, wendaga choma, gachemusha, gafuraĩ. Thengi ya gũkorwo harĩ na mbucĩrĩ nyingĩ cibuatanĩte na njĩra nene haha itũra-inĩ rĩa flyover Magumu Kinangofu kaunti ya Nyandarua, ndĩramenyithio thiri ya gũkorwo na biacara njega nĩ gũcina nyama ĩtarĩ na kĩrĩrĩmbĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma flyover Magumu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengi mũno Simon Ngure nĩ gũtũma tũmerie mata tũrĩ o gũkũ studio. Athii amwe nĩ mekorete hatĩka-inĩ ya gĩtango kĩa mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Thĩka, makĩria arĩa mekũhanyũkaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ icagi-inĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas. Mwĩro wa aingĩ ao wa gũkinya gĩcagi tene ndũnakinyanĩra thutha wao kũhũthĩra mathaa maingĩ mũhatĩkano-inĩ wa ngari mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩ nakuo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kaunti-inĩ ya Nairobi, mũhatĩkano wa andũ ũmũthĩ wa kunderia kĩharo kĩrĩa gĩkoragwo na wariĩ mũnene rĩrĩa gũtarĩ na mambura. Maina wa Kĩhara nĩ atũcorera mbica ya ũrĩa gũkũhanaga. Ũmũthĩ ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa gũtiriha mĩhang'o ya thabarĩ cia gũthiĩ icagi-inĩ ũkũngũĩri-inĩ wa mambura ma Kirithimathi. Hĩndĩ ahũthĩri a barabara nene ya Thĩka matiuma na mũnyaka kuona mũhũthia wa thabarĩ ũmerekeirie mũhatĩkano-inĩ mũnene wa ngari, amwe makĩhũthĩra mathaa maingĩ handũ harĩa mahũthagĩra ndagĩka nini tu.
amwe maugite gukorwo kwao ni hakuhĩ na Nairobi kuria macaragia uboco wao muthenya uramahete hinya wa kuroka tene kunyitanira na endwa ao. Indi riu ni marerira matua maya kuona matigukorwo na ihinda rĩiganu rĩa gukenanira. Maya magithiaga na mbere magana ma andu macemanite kiharo-ini kia Uhuru Park guku mucii wa Nairobi guceria ciana ciao aria matahana ta guthii icagi-ini kunyitanira na endwa ao, undu uria ucungiririe muhatakano wa andu guku Nairobi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Maina wa Kihara. Egimono Maina ni riboti yo kugena kuo family ya ndagitari umwe uria wanyitirwo migwate mwena wa Somalia ni ito cia Al-Shabaab no uria urorete kunina miaka iri kuma riria anyitirwo migwate ni uritie thirikari na ruhonge rwa urumwe wa kimabũrũri rwa UN gwika mituki na guteithĩrĩria kuhonokia mwendwa wao. Family ya Ambrose Kimiti yugite mageria mao ma gukinyana na urugamiriri wa UN hamwe na nginya thirikari niguo kumenya uria mwana wao angirekererio matire magia na maciaro gukinya muthenya wa umuthi. Video ya ndagitari uyu ni iriga gukorwo igitambio kuria nenda-ini cio kinyanĩria agĩtio teithio na gutumura mawoni ngũrani igũrũ rĩa kĩrĩa kĩgirĩtie thirikari ĩmũhonokie kuma moko-inĩ maitũ icio. Peter Mwangi yanatarĩria. Family ya Ambrose Kimiti, ndagitari wa ukuru wa miaka 45 yuritie thirikari ya Kenya ikinyitanira na ruhonge rwa urumwe wa kimabũrũri UN gwika mituki na kumateithia kumuhonokia kuma moko-ini maitoi cia Al-Shabaab. Gutuikaga Kimiti mari na andu angi aria manyitirwo migwate kuri tariki 10 Januari ya mwaka wa 2024 thutha wa ndege yao kugia na mutino mari mihango-ini ya uhonokania bũrũri-ini wa Somali. Our helicopter crashed on 10th January 2024 inside the Al-Shabaab territory during a medical evacuation mission. After our helicopter crashed, we communicated with the United Nations, but unfortunately no rescue team showed up to support us. Tuthiete wabici nyingi, tuthiete wabici ya Foreign Affairs na tukageria kuona andu kadhaa magatuhe mwihoko no twatuirie tukona gutiri undu mugeni tukenda gukihoya andu a UN kana no matuteithiririe Bruce na aria angi manyititwo nao mamarekererie tondu kiriro kiu twina kio ona ciari aciangi ni twina kio kimenakio. Nyina wa Kimiti magitwo irimu mari na mũrũ wa nyina uria mukuru Martin Mwangi mataririe mageria maria makoretwo namo ma gukinyirana na uria mwana wao angihonokio. Makiaria na andiki a mohoro kwao muciitũra-inĩ ria Kiendege Ndaragwa marenda thirikari mateithĩrĩrie kumuhonokia na kumucokia na muciĩ, ihoya riria Kimiti aikitie thiini wa video iria nyagĩtio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gutumira mawoni gatagati ka muingi ma kiria kiragiria UN na thirikari cingĩrĩre kumuhonokia kuma moko-inĩ ma munyamaria. Tukamakaira ka matuteithie mwana ucio akarekererio. Na ni tondu mwana ucio ndathiete kuu gwika uru, athiete utungata. Manyitirwo makiruta wira wa guteithia muingi na guteithia kundu kuria kwina haro. Oguo mami auga ta family na ciana ingi ciothe ni tukunyitana na thirikari na andu a Kenya othe awendi mwega tuteithiririe kurehe Ambrose mucii. We felt abandoned. We feel that the United Nations has failed us completely and has done nothing to secure our release or ease our suffering. No mataririe kigiriko kiria makoretwo nakio guku makimugana ta mundu mumadu na mweheani wira-ini wake. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria Kiendege Ndaragwa guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Egimono Peter Mwangi ni riboti yo tukire na mwihoko family ni ukorwo igicokererwo ni mwendwa wao. Toba tuikire ukinya hau tukinyite ndugathenge mitambo-ini twacokereria na riboti makiri. Kila
kila kitu kibao na discount kibao. Key festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com now shop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Open your KCB mobile app and click on Loans. Click Apply Now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limit. Set the amount, duration, and the destination account. Click Apply Now. Confirm the summary and click Request Loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua na mbemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Mũrĩega, ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Donire garida, donire garida. Siadhiaga Juja Farm, siadhiaga Juja Farm. In Jerusalem. Juja Farm, ni kama ule marahanika. Christmas yeno. Fahari umse na ofa ya kulikia mwaka ya 695,000 o broti. Gũteng'era na tũrateng'era tondũ barabara nĩ ĩrekerirwo rami. Rĩu nĩ nyue kuma Juja Farm kwenderea. Nĩguo tũkinye narua. Broti citanathira. Title deed ciĩrĩndĩ na kuona broti nĩ free na gũkinya nĩ ndagĩka 22 kuma Thika Super Highway. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcerere Eastern Bypass igũrũ ya Naivas ya Kamakis, third floor, room T7. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
Nitwacokeria tukomnyithia maria mangi mahanikite ciiko cia uhuthiri moru wa nenda cia ukinyaniria wa kiriu ni ithiite na mbere na gwakiriria guku bururi-ini ama makihuthira nenda icio guthukiria aria angi mariitwa atoria Victor Kinothia aratararia muikariri giti wa ruhonge rwa ukinyaniria guku bururi-ini Charles Karondo ni uritia Kenya na makiria muno andu ethi gukorwo makihuthira nenda cia ukinyaniria uria kwagiriire na njira ciramaguna. Ciiko cia uhuthiri moru wa nenda cia ukinyaniria wa kiriu ikoretwo ciakiriirie guku bururi-ini kuri andu amwe makoretwo makiihuthira kumenereria na guthukiria andu aria angi maritwa. Kuringana na muikariri giti wa ruhonge rwa ukinyaniria bururi-ini Charles Karondo atariirie ati gutabania ciiko ici ni mahitia na mundu no atacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Ndina ritana kuri the young people tukorwo na uigiririku tukihuthira ngenda citu cia mitambo itu, because if you do not have responsible use ya social media turathie tuthukitie itu. Oritia Kenya makiria andu ethi kuhuthira nenda ici na maundu mena uguni kurio. Let us be responsible, tuhakikishe tondu nitugite na chance ya gukorwo twina technology tumihuthire wega. Aritie mwena wa Kambiru wa gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu hindi ya gutuga ikari matanyihiire 2,000 na thiguku ya Christmas na mwaka mweru guku magicaka ya kwambatira gwa thogora wa muturire. Taru ni andiraigwa hutite ni andenda kwamba thikuruga muti wa ngima ndirona haha ndiraigwa ngikena muno. Thirikari ri tukumihoya egoithia garama ya maundu maingi muno totaruo no raigwa nginya andu angi makiuga matikuinuka thiguku. Christmas ni ikoragwo na ikeno nyingi muno no reke itumihuthire na njira iria yagiriire twitikire kunyihanyihia ikeno na arĩa megũtwara ona ongai barabara mamenyerere mĩoyo ya andũ. Oroho abitha ũyũ nĩ ateteire thirikari ya President William Ruto akiuga no ithiĩte na mbere kũhingia ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ wa bũrũri. Ndĩna mwĩhoko maũndũ maingĩ marĩa thirikari yeranĩire makoretwo magĩthiĩ na mbere mwaka ũyũ ũroka nĩ magũkorwo makĩoneka magĩtuĩka ma kũhinga na gũkinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambiru wa Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Maburaine maya ma thiguku reke tukenerere hamwe nawe guciarwo kwa muhonokia witu Jesu Kristo tugikunengereria mwago mama wa thiguku uria tukuhaririirie muoyo murata wakwe muoyo wikenere na wing'aurire ukirorera thinema citu cia Christmas niguo thakara muno guku na magemio maya mothe ma Christmas ndirenda unengere barathi nini. Wow. Reke mwago wa Christmas ukoihuririe thayo hamwe na gikeno nayo migambo mithuranire wega ma ikoinire nyimbo cia Christmas igitonya ngoro-ini yaku guguthuthira na gugucanjamura. Mwago ta uyu wa thiguku utangitigithiria gutire kungi ungiwona otiga guku gwa session ya Inooro TV. Anyway, Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you.
kũngwĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas ya mwaka ũyũ na njĩra kariganĩrwo mũkawa-inĩ wa Sports View Kasarani. Ũka na family yaku ũkenerere irio nduge wega, mĩthako ya ciana na swimming. Naguo ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa thigũkũ ya mwaka mwerũ kwĩna fireworks na nĩ ũgacanjamũrwo nĩ DJs ngũrani na bandi. Gwa gũkoma nakuo nĩ kũgũithia thogora biũ. Kũingĩra na parking nĩ free. Sports View Hotel Kasarani, country tranquility in the city. Jetagwo Solomon Mureithi wa Maina kana Solo, ndirenda kwendithĩria we mũikari wa Mathira thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ ndĩroria ndereba wothe emenyerere bara-inĩ tũkinyie andũ aitũ na thayũ. Na tondũ andũ aitũ mũriganio wĩtha, nĩ ngũria andũ aitũ othe ũrĩa mũrathime aririkane ũrĩa ũtarĩ. Kahinda-inĩ gaka tũra celebrate thigũkũ na gũciarwo kwa Kristo, ona wendo wake tũũtheremie. Naguo mwaka mwerũ Ngai witũ amwaramĩrie mĩhaka ũrĩmi-inĩ na biacara-inĩ cianyu ithereme. Nacio ciana citũ ciacoka cukuru, Ngai aciĩgitĩre na aciĩmenyerere. Merry Christmas and a Happy New Year. Kafasolo. Petowns Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, hũra thimũ 0707 490 390. Kiharu harĩa gĩthomo kĩambatĩrĩtio ikĩro makĩria, maendeleo mathiaga na mbere. Mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Dede Nyoro nĩ ũrangwenda kũmũhĩmbĩria. Mheshimiwa Dede Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete pia ni mheshimiwa wetu. Kwa majina ni Dede Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Christmas njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control.
Tugiathie na mbere na mohoro no kumana na mathaa turikiri hau tucemanie ringi ona cihanda thaa ithatu tuma hamwe na Njoki Chege ari mumemerekia witu na ruthiumi ru tauri na njira ciiko na nĩ njĩtagwo mũriũki wa mũcoki tucemanie ithaa rĩu. Merry Christmas. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limit, set the amount, download the new KCB mobile app today. Hello, habari yako? Nzuri sana. Naitwa Ramsi na kupigia simu kutoka Viusasa. Tunakutangaza kama mshindi wetu wa shilingi 1,500. Nashukuru sana. Sasa hivi nimefurahi. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Koheretho mũgwanja mũhari wa inyanya nĩ kaba kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ gũkĩra kĩambĩrĩria kĩaguo. Apostle Daniel Gĩtahi wa kanitha wa CFF Donholm nĩ aragwĩtĩra kesha nene ya kũrũgia mwaka. Kesha ĩgakorwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda Grounds Nairobi tarĩki 31 mweri ũyũ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka na tũratathi twĩrĩ, kamwe wandĩke maũndũ marĩa ũngĩenda Ngai agwĩkĩre mwaka mwerũ na kau kangĩ wandĩke maũndũ marĩa ũragereire ũtangĩenda mecokere mwaka mwerũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0748 618 281. Ũkai tũcokerie Ngai ngatho tũkĩingĩra mwaka wa 2026. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Greenland Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 200,000 ma 50 installment. Deposit nĩ 50 balance ũkareha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na broti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? Oproti na title. Oproti na title. Oproti na title. Hore thimo 0798 555 444. Nekewe taraire. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kuria Mathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makwĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu. Ndoka gũgwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ na kĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa Priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi. Mweri 29 mweri 30 na mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tũkambagĩrĩria thaa 4 tũkarĩkia thaa 11 tũkagĩa thaa break mũthenya wa 31st tũrĩkie thaa 7 tũcoke hwaĩ-inĩ tũke kesha nene ĩrĩa tũkarũgĩria mwaka o kũu. Rĩu tũroka Korais again nigetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩtwamũnyita ũgeni inyuothe. Karibuni sana.
Gũkũ St Peter and Ann Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hinahi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, nacio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ makwĩhokwo. St Peter and Ann Medical Center, twĩhorere ũratũbatara makĩria. Njĩtagwo wakiri wa Mbui wa Nyũtũ na ndĩrakwendithĩria we mwĩroreri wa Inooro TV na mũno makĩria andũ nyendete a kũrĩa gwitũ Maragwa constituency kaunti-inĩ ya Murang'a. Thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Athuri, atumia, mbeũ njĩthĩ, nawe mũrĩmi, mũhũri biashara, onawe ũrutaga mawĩra matiganĩte. Rekei twĩkĩre kĩo, twĩyake na tũkũrie Maragwa itũ. Mwaka wa 2026 Ngai aromũhe favor, arathime mawĩra manyu na mũrĩme gũkumia. Wĩna kĩoneki wa Mbui wa Nyũtũ nĩ mambo yote. Thaa ici nĩ ngumagara, no hĩndĩ ĩngĩ rĩrĩa ngoka gũkũ ndigakorwo ngiuma nyũmba ĩno. Rani ndirĩkanĩtie nawe, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria, na ngũgarũra kĩroto gĩkĩ kĩhuana tarĩ ũndũ wa ma, ũndũ o nawe mwene ũtakamenya. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Dimpi niki ureka savi umete nyumba ino githiri nigetha ndakamenyeke no ningĩ rĩu atakĩrĩ mũnini ta Kanyau aumĩte atĩa no hatirĩ na thĩna no arĩcoka nĩnjũĩ agĩcoka gũkũ nyũmba nĩngũhota kũmũnyita kumbacũ ĩni gwĩciria gaka nĩko kanya kega ingĩhota gũkahũthĩra wega ngũtigĩrĩra atĩ nĩeheria kĩgio nyũmba-inĩ ĩno. Niĩ nĩ ndarega ũmenye niĩ ndigwĩtĩkĩra ũhingĩte kwa bamĩrĩ ya Ndarumia ũikaraga nyũmba nene ũngĩciria ũguo nĩkĩ nĩũĩ no ũrute wĩra ũngĩ no wa tukutuku tigana naguo. Ranju nĩ ũramenya bũrũri ũyũ witũ kuona wĩra nĩ hinya. Kwĩna andũ aingĩ a mĩaka mĩnini arĩa matarĩ na wĩra ũrĩa makoragwo makĩrirĩria. Nĩũĩ ndirĩkĩtie gũthoma heo thũmbĩ ta wĩrorere bamĩrĩ itũ. Kasonam nĩ mũndũ wĩna digrii yake no nginya ũmũthĩ ndarĩ ahota kuona wĩra wa gĩthomo gĩake. Ona Renu ũrĩa wĩ saruni nene onake ena degree no ningĩ nĩ mwandĩke sha no mabata nĩ maingĩhire na akiona atĩ ndangĩikara mũciĩ. Rĩu mũirĩtu ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo arĩ mwarimũ ũmũthĩ araruta wĩra saruni-inĩ. Ona ũtahumbĩtwo thũmbĩ we no wone wĩra ĩtugaga atĩa ĩni wĩra wa moko. Rĩu nĩ tũtue mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nyambĩrĩrie kũruta wĩra wa moko. Nowe nĩ ũrona ta ndĩna mahinda ma kũigana thomere wĩra wa moko na kuma hau ngoro ngĩona wĩra na ndũkariganĩrwo mũciĩ maũndũ marathiĩ maritũhĩte. Ranju we ndũngĩmenya andũ arĩa twĩna mathirĩ mao. Ta rĩu ithuĩ twĩna mbeca cia moni na nĩbataire kuoya mũgathĩ wa Ananya na he advance yoetwo nĩ ũndũ wa kandarathi. Interest ĩrĩa ĩrongerereka nĩ mathirĩ macio igũrũ. Ranju nĩ ũramenya rĩu we kĩrĩa ũrathũkũma gĩtingĩigana kũgomania mabataro ma mũciĩ.
ta wĩyũrie maũndũ marĩa mangĩ ta njĩra ũrona atĩa ũreciria ona niĩ ndĩrona wagĩrĩirwo ũtwarithia tukutuku nginya tene na ũkorwo ũkĩũrwo nĩ twanya tuothe ta kanya ga kũruta wĩra kambuni-inĩ ya Dalmia. Ta thikĩrĩria, nĩndĩrakũnyita ũroya ikinya inene nĩgetha ũhote gũteithia bamĩrĩ yanyu, no ningĩ ũhoro ũyũ wa kumaga nyũmba ũtukũ na kũgeria kwĩhithania nĩgetha ndũkamenyeke ũgĩtwara tukutuku nĩ ũrĩhotaga gũkinya tene ũkore matokĩrĩte. Ndĩrutaga kuma thaa thita nginya 11. Nĩndĩramenya hikĩte kwa Dalmia, ona kũrĩ o ũguo ndĩ mũirĩtu wa Ngoyai, no harĩa njenjetie mũciĩ no ngoro no ĩrĩa mũciĩ na kwa Dalmia guothe ndĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũhingia. Nĩguo Mr. Dalmia nake mamu wanyu we rĩu ũrĩhotaga atĩa kũmahenio mũthenya angĩkorwo tũmaũndũ tũnini ndũhotaga kũhitha rĩ, nĩ ũkũhota kũhitha kĩũndũ kĩnene ũguo? Raju ũbatiĩ ũmenye kwĩrutanĩria gũkũ na mũtũrĩre ũyũ ti ũndũ wa nginya tene. Niĩ nĩndĩkĩtie gwĩka mathabu makwa. Chetri Prasad ĩkwamba gũcokia mbeca iria tũkombete na ĩthũkũme tũbeca tũnini twa kũhonokia. Ndĩrabatara kũmĩtwarithia o mũthenya mĩeri 3. Rĩu nĩ ũkũnjĩkĩra ũguo Chetri Prasad? Na ndona mbeca cia kũigana niĩ ngatigĩrĩra nĩ ndera andũ ũhoro wa ma. Ndirenda gũtindaga na maheni hĩndĩ ciothe, ti tondũ tu ũcio nĩ ũndũ mũũru, no nĩ tondũ nĩ ndĩraigua rĩu nĩ ndĩraritũhĩrwo. Ũrĩtwaraga tukutuku ũtukũ? Ngoro yakwa nĩ ĩrarega Savi, na ningĩ nĩ ũĩ mũirĩtu gũkorwo arĩ nja ũtukũ nĩ ũgwati mũnene. No ningĩ we ũrakĩmenya ndingĩtwarithia mũthenya Raju, na githĩ hau mbere-inĩ ndirutĩte wĩra ũtukũ? Ningĩ kwĩna airĩtu aingĩ mũno arĩa marutaga wĩra ũtukũ, borithi, ndagĩtarĩ, manas na andũ a mohoro. Rĩu arĩa moĩ mathĩna makwao matiendaga kũmenya kana nĩ ũtukũ kana mũthenya. Ningĩ we ndũngĩmenya niĩ no ngorwo ũteithio harĩ airĩtu acio, no thiage kũmoya ũtukũ na ngacoka ngamatwara harĩa marenda. No rĩu ũmenye ngoro nĩ irarega. Ta igua we Raju ndũkaigwe ũkĩmaka ona hanini. Ũndũ ũrĩa ũngĩka no kũhoera. Wehoera nĩgetha niĩ ndigacemanie na thĩna o wothe, maũndũ mahanĩke o marĩa mega. Igua Savi, ũrĩa mwega nĩ ũkũhanĩka. We rĩu nĩ ũĩ wĩ mũirĩtu ũkoragwo na hinya mũno wĩkĩonereria kĩ ũrĩa bamĩrĩ ĩteithagio, na gwakinya nĩ andũ anyu we rĩu gũtirĩ ũndũ ũtangĩmekĩra, nĩ ũrũgamaga nao. Rĩu Ngai arokũhe gĩkeno ningĩ atĩ ũrĩa kũgitĩrĩte. अब के उड़ा कर तू जा जला सूरज को जाके आसमां पे तू है परिंदे भर ऐसी उड़ाने तू नजर ये तुझसे पूछे आग इतनी क्यों धूल उड़ा जा फिर मंजिलों पे यूं के इन हवाओं से तेरी यारी है उड़ जा अब तेरी बारी है उड़ जा अब तेरी बारी है उड़ जा अब तेरी बारी Nĩ sorry, nĩ nyuma mbica na thimũ yakwa nginya ndariganĩrwo nĩ gũkwĩra kũrĩa ngũthiaga, no ningĩ wamenya atĩa atĩ niĩ ngũkaga haha? Niĩ ndoya Sredra na ndamũrehe haha, ngwĩka atĩa angĩhĩtia amenye? Rĩu nĩ tũrĩ twacemania handũ haiya, nĩkĩ kaĩ wathi itakũrĩhĩte? Saviti Savaria Mary, did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did you know
That's your baby boy. Ah, baby boy. Nie getwa Jonato gekonyore. Na ni getwa Ses the Fiesta girl. Tukure hagira tafarira ya mwigangaro. Na mabrini maya mathigũkũ turenda kũmwendithĩria Merry Christmas and a prosperous new year. Nidonire gari thatũ nidonire. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on View Sasa. Muriega, ithuĩ ta Top Care nĩtũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na nĩtũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩtũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers Fast Floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron koguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Voco Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyere distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Njĩtagwo Solomon mũrĩithi wa Maina kana Solo. Ndĩrenda kwendithĩria we mũikari wa Mathĩra thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ ndĩroria ndereba wothe emenyerere bara-inĩ tũkinyie andũ aitũ na thayũ. Na tondũ andũ aitũ mũriganio wĩtha nĩ ngũria andũ aitũ othe ũrĩa mũrathime aririkane ũrĩa ũtarĩ. Kahinda-inĩ gaka tũra celebrate thigũkũ na gũciarwo kwa Kristo ona wendo wake tũũtheremie. Naguo mwaka mwerũ Ngai witũ amwaramĩrie mĩhaka ũrĩmi-inĩ na biacara-inĩ cianyu ithereme. Nacio ciana citũ ciacoka cukuru Ngai aciĩgitĩre na aciĩmenyerere. Merry Christmas and a Happy New Year. Kafasolo. Nyendelia mutu. Benga no faster. Mathe, kawaida. Ala, kare ũcio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndũkahenio na ndũgaconfuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pia Pshori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Would you like to work in Dubai or Saudi?
M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kwenda tugucoka hau the Yes. Twike ugahitukiria barunia hau the ugacoka hau Njoketa kumenya wewe kimaramari na ndugecirie ndiuwi ati niwe watarurire marua makwa. Yes, maria ndandikire gavana ngumira horo wama niki giko kiuruna Saviti savari aaye जो भी आए वो बादल बनके मुश्किलों उनको बता देना रे परे रहना रे जिंदा दिलों से हो अंदाज है तेरा बेफिक्र मौज तू ये अब तेरी मुट्ठी में दुनिया सारी है Haya, tipu. Ino nyanya ya igajo. Madam, mwende gĩtũkue na tukutuku ĩno. Na ĩ mũthaka mũno. Icio ciothe iria we ũrenda, we nĩ ũkuona. Tũingĩre thĩiniĩ. Ĩ nĩ tũingĩre atũkuue. Nĩkĩ? Ũrenda gũtũgũithia? Nĩkĩ we, ndũtweterere. Nĩkĩ? कर तू जा जला सूरज को जाके आसमां पे तू है परिंदे पर ऐसी उड़ाने तू हर नजर ये तुझसे पूछे आग इतनी क्यों दूर उड़ा जाके मंजिलों पे यूं कि इन हवाओं से तेरी यारी है उड़ जा अब तेरी बारी Uyu ni undu mwega uthukumite wega utuku Aca ti uguo Raju kuringana na uria ndirebangite icio na ni nini nie ndina guoya wa andu gukorwo makimenya mataũni-inĩ maingĩ ona tũcocoro athini anini na ũgwati nĩ mũingĩ athii aingĩ arĩa ndutire stage rĩu mauma airĩtu na rĩu gĩtũmi nĩ tondũ rĩu mũgithi ndũkaga stage-inĩ ĩyo hĩndĩ ciothe Raju nĩ kuga kũrĩ na ũgwati ona nĩ makĩria ma ũrĩa ngwĩciragia ĩ nĩguo no rĩu ti ũndũ mũnene mũndũ gũkua ngoro ona atambĩtie ũndũ no niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩnguona kĩhonia niĩ ũmũthĩ no nginya ndĩmũnyite kumbacu na maũndũ marĩa mothe arahitha kũmaumbũrania mbere ya andũ othe na ndĩna mandeka ũguo nĩ ekũingatwo gũkũ
Mwendwa Dimpi, niĩ rĩu ndĩrarigwo Sabi arĩ nakũ. Wambire kuma gĩtanda, ningĩ rumu. Hihi no ũkorwo ũbangĩte ũkiuma haha nĩ kũndiga. Mwendwa Dimpi. Madam Dimpi, nĩkĩĩ we ndũkĩre? Eko, nĩkĩĩ ndũnjĩre? Sabi enakũ? Rĩu, hihi nĩwonire agĩũka? Ta njĩra, we nĩwahota kũmũhũra gabica? Kaĩ Sabi atuĩkĩte mũndũ wĩ ngumo. Nĩguo njũkĩre thaa 10:30 hũrwo mbica nake. Timũhũrwo nake. Ũrĩa ndĩrageria kuga ndauma rumu-inĩ yake himu. Ũmenye, hwaĩ-inĩ ndĩrathiĩte rumu yake gũtwara kanyamũ gaka. Ndararĩ kuo. Ona ndamũrora, nyũmba ĩno yothe, ũmenye niĩ hatirĩ handũ ndĩramuonire. Angĩthiĩ kũ ũtukũ ũyũ wothe? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Rĩu we, angĩkorwo athiĩte kũ? Kũringana na ũrĩa ndĩrecirĩria Sabi, we no nginya akorwo na wĩra wa thiri araruta. Ũtukũ wothe atakiuma rumu-inĩ yake himu. No rĩu, ũmenye akĩingĩra, niĩ ngũtigĩrĩra nĩndamuona. Nĩũkuona, ta thikĩrĩria wega. Ũrĩa ndĩrenda, nĩ woe thimũ gĩthiri, na wona data 1 nginya 3, ũmũhũre mbica. Ĩkũ thimũ? Ĩnakũ, rĩu we ndũnjĩre. Aya. Himu. Ũyũ kaĩ angĩkorwo manana nakũ? Niĩ ngĩikarĩte haha ũtukũ wothe, na ndaire ndorete mũrango. Itanakĩona akĩingĩra. Mwendwa Dimpi, angĩkorwo ndakumĩte gũkũ, ndũngĩamuona akĩingĩra. Kũroneka atĩ auma rumu-inĩ yake. Njĩtĩkia, nĩngũrorete gũkũ guothe na ndauma kuo. Rĩu we no nginya ũkorwo uma na kĩroto kĩũru. Thiĩ na mbere gũteanga mahinda haha, niĩ ndathi gũkoma. Rũciũ ndĩ wĩra. Niĩ nĩndĩramenya marĩa nguonete ti kĩroto. Ndigũbatara mataro ma himu, no ngũtigĩrĩra nĩndamenya ũrĩa ngwĩka. Nginya mũbango wakwa ũkinyanĩre. Aya rĩu kaĩ matakomaga ũtukũ. Ndĩrehoka erĩ matigũthũkĩria mũbango wakwa. We uma kũ? Weciria atĩa? Ndirĩ ũndũ ndĩrabatara kũmenya. Niĩ nĩndĩkĩtie kũmenya. Kĩ? Ũhoro wa mathĩna marĩa wĩnamo. AC ndũkanamenyera gũkoma yakĩtio kana wĩiganĩre wĩ rumu ĩno. Nĩguo niĩ ndingĩũmĩrĩria heho ya AC. Ingĩka atĩa? Nĩtwarĩ na deal atĩ twĩ mbere ya andũ tũgetuaga mũthuri na mũtumia mendanĩte mũno. No ningĩ we no ũromia mũtwe. Wĩra waku no gũthiũrũrũka gũkũ ũgĩethaga harĩa hatarĩ AC. Nĩma? धीरे धीरे बढ़ने लगी नजदीक ikara na mũrĩngĩti. Angĩkorwo nĩ ũkũigua heho rĩngĩ kwaria ma ndiramenya ingĩkuongerera kĩ. नजदीक सावी की सवारी आई रे Juguei até na nia,
Wanga itijaba. Eno ne Merry Christmas. Nye nditagwo Joy wa Macharia. Nye nditagwo DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe? Na kuma tabarere ikoragwo etambulikanite wega muno makiria. Iri ikoragwo namba ngapi? Show namba 1. Show na muno makiria show ya mugithi wa Inoro TV. O muthenya wa Friday thaa 4:30 inya rĩrĩa tũrĩ igua mwago nĩ wagĩrĩra tũrakwendithĩria Merry Christmas. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Njĩtagwo wakiri wa Mbui wa Nyũtũ na ndĩrakwendithĩria we mwĩrori wa Inoro TV na mũno makĩria andũ nyendete a kũrĩa gwitũ Maragwa constituency county-inĩ ya Murang'a thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Athuri, atumia, mbeũ njĩthĩ, nawe mũrĩmi, mũhũri biashara, onawe ũrutaga mawĩra matiganĩte. Rekei twĩkĩre kĩo, twĩyake na tukurie Maragwa itu. Mwaka wa 2026 Ngai aromũhe favor, arathime mawĩra manyu na mũrĩme gũkumia. Hihi no iguete bypass ino njeru irakuoya kuma Mara guthie Juja. Riu hau niho twina buroti ici turakwenderia 800 wagura cash na 800 ma 50 wagura na installments. Wira witu munene tuigire ni gugwethera mugunda kundu kuria kwina mabataro maria makorwo makiendekana. Kundu guku kwina thitima, kwina mai, kwina macukuru o hamwe na makanitha. Mugunda wena rate title D na turaheana mwaka umwe kuriha no kuigirira cigigirigana rimwe. Oproti na title. Oproti na title. Oproti na title. Tuhore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. His future starts here. The boy can now join a community that nurtures his passion and prepares him for a successful man. With a range of academic programs, extracurricular activities, an environment fully charged to empower excellence. Admissions are ongoing. Merisho School, home of the boy child. My name is Maura. I am from Fisco Africa. Where I am is a project by Fisco Africa called Vantage View. Very scenic place with 8 acres, quarter acres, half acres, and commercial. So we have 3 dams out of this area. We have a tarmac road that is over there. That tarmac is called Jujagatodo Road. We have plots that we've subdivided for half an acre and 1 acre. And all those are commercial plots whereby you can do something over here, you can do jetting, and you make your money. We have a space for a private school, hospital. We have space for a resort. And also, we have a space for a sports club. Now, in this project, we also partnering with the Ndambo Trust Bank, among other banks. This is a place that you can call a home. Koheretho mugwanja muhari wa inyanya ni kaba kirikiriro kia undu gukira kiambiriria kiaguo. Apostle Daniel Gitahi wa kanitha wa CFF Donholm ni aragwitira kesha nene ya kurugia mwaka. Kesha gakorwo kuria kiharo-ini kia Jacaranda Grounds Nairobi tariki 31 mweri uyu kwambiriria thinashara cia hwaini. Ni ugoka na turatathi twiri, kamwe wandike maundu maria ungienda Ngai agwikire mwaka mweru na kau kangi wandike maundu maria uragereire
maregeire ũtangĩenda mecokere mwaka mwerũ nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0748 618 281 ũkai tũcokerie Ngai ngatho tũkĩingĩra mwaka wa 2026. Nĩ njĩtagwo Peter Gĩthĩnji kana Gĩthĩnji Tropical. Nĩ ngũgeithia arĩmi othe a bũrũri ũyũ witũ na makĩria mũno arĩmi nyendete mũno arĩmi a mathĩra, arĩmi a kahũa, arĩmi a macani, a makadamia, arĩmi a matunda, arĩmi a ngũkũ, arĩmi a mboga na indo ingĩ itiganĩte. Nĩ ngũmwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Nĩ ngũmũria na gĩtĩo kĩnene mũno twĩkĩre kĩo ũrĩmi-inĩ witũ, biacara-inĩ citũ, gĩthomo-inĩ gitũ na mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Nĩ ngũmwĩhoya tũgĩe na ũmenyereri mwega barabara-inĩ nĩguo tũthiĩ tũkinye na tũgacoka gũcoka twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Reke tuge mũrĩmi ateithĩke. Merry Christmas, Happy New Year. Bitori, we rĩu nĩ ũramenya ũmũthĩ ranjuonire mbeca nyingĩ. No ningĩ mbeca icio ti njiganu mama. Nĩkĩ ũrauga? Nĩkĩ gĩkũhanĩkĩire? Nĩ thaa ĩmwe na ndũkĩrĩte na ndũraiguĩka wĩ mũkenu. Bitori, ngũrie we wĩ sawa? Niĩ ndĩramenya ndũngĩtĩkania na niĩ ithe wa Ananya. Itanda ici wonaga ciĩna matĩrĩthi nene cia itonga. Mũndũ eigĩrĩra akomaga ta kana na nĩ kũrĩ gũkĩra rũcinĩ ũgũithanagia na atumia mũberethi-inĩ wa maĩ. Mũndũ eyũkagĩrĩra na thayũ. Aca tata, niĩ rĩu ndakoma ithaa rĩmwe. Wakoma ithaa rĩmwe? Ũtukũ wothe ndũkomete? Na ngũrie we wĩ sawa? Aca mami, niĩ rĩu ngugaga atĩ ngomete ũtukũ wothe. No, kũringana na ũrĩa ndĩraigua nĩ ta ngomete ithaa rĩmwe. Savi, mami rĩu niĩ no ngũhũrĩre thutha-inĩ? Savi, rĩu tata nĩ aragwĩta riko. Niĩ nĩ ndĩroka. Savi, ũhoro wa rũcinĩ. Tũthiĩ. Rĩu mbeca ici nĩ ikũhota gũtũteithia gũkũ thikũ igĩrĩ. We Bridges, rĩu tathikĩrĩria. No tũruge tũirio twega. Nduge kapirao. Nutan, rĩu Savi nĩ anyandĩkĩire marũa. Ratna, niĩ ndinaiganĩra na rita rĩmwe. We thoma rita rĩngĩ. Reke thome. Kũrĩ tata witũ nyendete. Ngwenda ũriganĩrwo nĩ mathĩna maku mothe. Ngwenda ũmacokanĩrĩrie no maikie rũĩ. Nĩ tondũ nĩ ndĩharĩirie kũruta wĩra na tukutuku itũ na tũteithĩke. Ngai nĩ egũtũteithia. Marĩa mega no mekũhanĩka. Nĩ niĩ kairĩtu gaku, Savi. Ratna, we mathome rĩngĩ. Thoma rita rĩngĩ rĩmwe. Niĩ nĩ ngũthoma. Rĩu Savi nĩ ambĩrĩria kũganwo. No nginya ndigĩrĩre nĩ ndeka ũndũ. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩire rĩu no nginya ũhanĩke. Nĩ ni mũirĩtu waku, Savi. Ĩni, ũcio nĩ Savi wakwa. Ũhoro wa tata, niĩ rĩu ndiũnyitaga. Rĩmwe akoragwo akĩingĩrĩra Savi na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ no gũtinda akĩmũgana. Sonam! Haya, Sonam, nĩ ũramenya rĩu tukutuku nĩ ĩrathondeka mbeca nyingĩ. Wĩ nama? Yeni, na Savi nĩ anyandĩkĩra marũa. Wow! Nĩkĩ Sonam? Rĩmwe niĩ ndikũnyitaga. Rĩu nĩkĩ wĩkaga ũguo? Njĩkĩte atĩa? Tũrakenerera tondũ tukutuku nĩ rĩthondekaga mbeca nyingĩ. Nawe wĩ haha, wĩimbithĩtie ta mbaruni hakuhĩ gũtũrĩka. Rĩu nĩ wakena? We rĩu, wĩ mũndũ wĩkĩriga mũno. Na githĩ ndũrandeithĩrĩirie gũcina passport ya Savi? Ndĩreciragia maũndũ makwa rĩu nĩ mekwagĩra. No ca, Savi akwandĩkĩire marũa. Nginya ũraita maithori ma gĩkeno. Nũĩ Sonam? We no wone mbeca kana wage. Kuma biacara-inĩ yaku ya maguta na mĩcumaa. Kĩroto gĩaku gĩa gũtuĩka wa bamĩrĩ ya Darmia. Rĩu, kĩu Sonam.
no kiroto tu no Savini aratuteithia tutigakue ni ng'aragu na tondu ni urakimenya ndongoretio ni gata ni ndauga ni sorry muno madam kiroto giakwa riu maundu makwa marari mega no ninge moro wa nyukwa Tiru ni amathukanetie umenya ni tondu wa mitugo yake Shivami aratwikuira rora niwe wa mugweta na akiahura riu niki kiratuma Tiru ahurire thimu ni kenenge we warenga niki riu tata niki kiratuma makie oguo ndukariganirwo onawe witagwo Ratina Kaderwa njira wewe mundu wa gwetigira kamundu ta Tiru ndungigeria ni uwi wagirie kumuria ni weũ ndiramwetigira ni ndiona wagirie ni kwiihuria no muhurire thimu arafu wagirire mutice we no nginya utice Tiru riu muhurire niki ndwike uguo nie ngire nawe tathikiriria wega Tiriroki we witaga Tiru we ni unguite takirimo thiko nyingi riu ndirenda uhingure matu maku wega o ta manjogu uthikiririe wega kuma umuthi ungikahitia uhurire thimu kana ukire wicirie no uhurire muiritu witu Sonam kana wambiririe gututisha kana ugerie guka Hanuman ndirakuhithanie ni ndehita ati tucwire tu twaku tunotigetie kihara-ini ndirakuhitha ngatigirira ati ni ndatumunya na moko tute njoke ngukururie nginya muti uria munene itura-ini ria gwitu tigire ndagucuria hau winamanite ndukungua ta mucuha Sonam akorwo ni ukwenda kuhingia kiroto giaku gia gutuika wa family ya Darimia ikoguo Tiru wende gukuingirira na hanini Saviki Savahia Saviki Savahia Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limit, set the amount, download the new KCB mobile app today. Ndugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utare na uigiririki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiririki masomo yamebobea weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahetuketio ni NTSA ukavundithio road safety skills first aid training na oho computer packages tugatigirira ni watuika a competent digital driver wina uigiririki wa vara uelimike na Petans jinufaisha na Petans thimu ni 0721 328383 Ho ho ho! Merry Christmas ya andu aitu. Ni hindi ndiramubangira ihiro ndira kumurehera muthi wa Christmas. No na kuri oguo ri ni ngwenda kumuririkania ati Jesu aciarirwo muharati-ini magite kundu maria mwagiteithikira kuri hindi kinyaga ugakona bata wa kindu muno ukaga ni tondu ciothe cioirwo tene na niguo ndukanekore handu ta hau ri oya buroti yaku mwena wa kithioko eketanathira buroti ici ni cia 50 by 100 jihorupa mbeka ithano kuma barabara ya Thika Garissa highway thogora o buroti ni 145,000 ukatugucokeria ciuria ciothe ungikorwo wina cio ofici-ini itu Eastern Bypass iguru wa Naivas ya Kamakis 34 room T7 0704 000 111 Iharo yetu nyoro kiana dede nyoro
Kiharu harĩa gĩthomo kĩambatĩrĩtio ikĩro makĩria maendeleo mathiaga na mbere. Mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Dede Nyoro nĩ ũrangwenda kũmũhĩmbĩria. Mheshimiwa Dede Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete pia ni mheshimiwa wetu. Kwa majina ni Dede Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Krismasi njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio. Kuri amathayo 27 mũthenya wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makwĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu. Ndoka gũgwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ na kĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi. Mweri 29 mweri 30 na mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarĩkia thaa 11 tukagĩa thaa break mũthenya wa 31st tũrĩkie thaa 7 tũcoke hwaĩ-inĩ tũke kesha nene ĩrĩa tukarũgĩria mwaka o kũu. Rĩu tũroka chorus again nigetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩ twamũnyita ũgeni inyuothe. Karibuni sana. Kirinyaga County, are you ready? Adu Mwea, we are back, bigger and better. Mugithi wa kukata na shoka. Twakoro hũrĩ ũguo the Quiv Sound Station Lounge. Nĩ tarĩki 31 ndumo ya kũrũgia mwaka. Tũkũreheire aini arĩa wendete Mike Mũrĩmi, Neki Joe, maderire iria kũgĩa mũtumia hana mami imwetage maidia no thakĩro kĩgoco nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremano. Cemania na niĩ kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Jonathan Gĩkonyo ngakorwo ndĩ hau ũguo. Na niĩ ndĩgagĩkorwo kuo nĩ ũndũ wa mũtukanio mwaki njĩtagwo DJ Mark George Msapri. Na mũndũ ũgwĩtwo Kamonde tũgakorwo twĩ hau ũguo tũkĩ MC nake. Amemerekia matiganĩte a Inoro TV na Inoro FM watakuwepo. Tũgakorwo twĩ live kũrĩa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Kosa uchekwe. Ni ceceni ya Inoro TV. We, Mugami. Atiriri, ndĩretha Kush nĩ muonete? Kush arafutirwo wĩra, ndũĩ? Ati? Niki? Rumor has it, Jomo aramenyire loyalty yake ndĩrĩ kũrĩ we, ĩrĩ kũrĩ first lady. By the way, tajira, na ikorwo Kush mena wanatana first lady. Kana tariki Jomo aramufutire wĩra nĩ ũndũ wa ũhoro koini Elea. Rĩu ningĩ menya atĩa?
ukwa kumenya atia kimemia kimenyi. Anyway, unamsharia niki? Babe, what is it? Nikikiru. Ni horo wa ikira kwa stress oguo. I don't like seeing you like this. Tugeterere. Tuedare. Tuherere mandre mama guko. Let's get out of here. Let's leave. Hmm? Just hold on. Niki mukamia reda. Tigana mahurukio wenda tu kuheo rutha. Rutha rwake? Rwa DNA? No amu tunyire indo cia DNA? Ona mbia cia DNA ucio nacio kweli? Huh? In any case, nindiramutunyire every little thing aroete. To ndiramenya ucio tungithaka ona turoge. We njira niki ureka guku? Uranjuria what is you do here also? Ni nyuma mucemanio. Mucemanio na githe ndwathire ndwenda uka mukawa uyu. Ya? Njira tu niki ureka guku murata. Ni gukite kuonana na Inspector Daniel. Inspector Daniel. Keno horo mweru wa Moonlight. Acha aranjirire kuri na cira arathuthuria wa andu aria maiyaga ciana ciene. Ni akuhete maritwa mao? Ni akuhete maritwa mao? Acha na niki wina wasiwasi uguo? Yeah? Nima de concerned muno iguru ria Moonlight. Chigua misite kana kau na niguo kari gathaka. Aterere babe, murata. Rekethi mucemanio nigutukwari. Hello boss, nitokwaria. Hello boss. Niguo kajukite. Why is he Wally? Why is he Wally? For why? Kush. Gwirire atia? What? Lea? Lea? Hello? Boss, ni Kush ndiramenya ni atia tondu ona ndaroya thimu ciakwa. Na nyuma wira-ini ndirwo ati ni abutirwo ni governor. Riu thika mucarie. Kire ndirahoya tu no ihinda inini hote kumutrace. Tota riu ndirari gwake nderwo ati kunderiga. Ati ona mutumia ni orire. No boss, wetigire atumia. Yani ugavutwo wira arafu ndagike Kimemia. Ni ndirenda kuigua ng'ano icio ciaku. No mwaka tunina Kush mbere ya gucoka igoti-ini. In a few weeks. Na githe mubango ucio waku nina Kush ndwari waku. Ngeigua mugambo waku ringi Kush akorwo mukuo. Waigua?
Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ni mwathani unjikire uu matuko-ini maya ni anjikite wega na akanjehereria thoni cia kumenwo ni andu. Kiumia giki tariki 28 wa Dithemba mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tuyo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinacara nginya thaa 1 kuri mundu mugo ati nigetha ciana cia kuige na njira cia guthie mabururi ma nanja nikio rona ingi mathi mabururi ma nanja maroka mekiiba angi magoka mathukite ciongo tondu ni mwagire kurongoria kigongo mwagire guka kigongona-ini kia Ngai. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩrano ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Muthikafu munene Dr. Harrison K. Ng'ang'a hamwe na mutumia wake Reverend Lucy ni maragwitira kesha ya kurugia mwaka neo crossover kesha ni kuria Kasarani Stadium tariki 31 mweri uyu kwambiriria thinacara cia hwaini mpaka che tukanyita ugeni mwaka wa 2026 na mahoya ugoci na ngatho tondu ni mwaka wa magetha ni ugoka na matanya na uke na murata. Hamwezeni wait? Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Koheretho mugwanja muhari wa inyanya ni kaba kirikiriro kia undu gukira kiambiriria kiaguo. Apostle Daniel Gitahi wa kanitha wa CFF Donholm ni aragwitira kesha nene ya kurugia mwaka. Kesha gakorwo kuria kiharo-ini kia Jacaranda Grounds Nairobi tariki 31 mweri uyu kwambiriria thinacara cia hwaini. Ni ugoka na turatathi twiri kamwe wandike maundu maria ungienda Ngai agwikire mwaka mweru na kau kangi wandike maundu maria uragereire utangienda mecokere mwaka mweru. Ni undu wa horo makiria hura thimu 0748 618 281 ukai tucokerie Ngai ngatho tukiingira mwaka wa 2026. Maria tukuhariirie Inoro thaa ithatu. We ask everybody, Kenyans of goodwill, right from the families, with all other Kenyans,
to have this moment as a moment of reflection, a moment of wanting to serve the Kenya we want in the best way possible. Mwago wa Christmas kunyita thinga etikia makiurio gukorwo muharine wa mbere kururira ihoto cia riangi. Gitumi kia njage kuthie gicagi ntondu thogora wa muturire wiri iguru muno, fare iguru, indo cina goro, ri twakena no tukire guku tukire thaa 4 tuona tuke tukenere kuona nyamo handu ha kwinuka gicagi tondu thogora wa muturire wiri iguru. Kahua ka endia a nyama kwirua agendi makibarita nyanjara-ini ukungũĩri-inĩ wa mambura. Athii gwĩkora gĩtango-inĩ kĩa mũhatĩkano marĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyĩra ũkũngũĩri matũũra-inĩ. ODM hoye! Mutajipanga vizuri kama ODM? Mutasimama imara? Na mupange chama isimame imara? We don't owe Ruto any debts. Hatuna deni za Ruto. We shall miss you. Jacob, we shall miss you. Na nitũgũgũtarĩria mwĩgari ũrĩra wote ti bũrũri-inĩ mĩeri 3 kuma rĩrĩa Raila Odinga akuire. Alo. Chane uikarire muno nawe inspector. Ate? Umenye woka noroka kuriha bill ino. Yo? Sawa. Nyabu. Cheri. Yes. Ikiureka guku. Ngukite gucemania na inspector. Nyabu, ikara haha. Ndona ndi wira. We ikara hanini twarie no ndagika igiri. Ikara haha we. Kuria tiriri Nyabu. Niki utari uranjira wina pregnant. Nyabu. Niki. Neria Niki. Nyabu fiu na ma. Ukahingura moko uguo wamukire mwana. Na ni wamenya ni nginya ndire na mwana. Wamenya munda itu akwa ni arorire. No kiharirie fiu kugia na mwana waku. Itiguo. Ndirabangite. No gwikora. Tigwikora. Okay. Reke nguhe mataro. Nona ungigaikara uguo wigue mwana aikia ruhati uguo. Talika na ndiri na mwana. My own right. Jerry. Tiga kunyomereria kwanza ndaririkana. Angikorwo ni nduri woka kunyona kuma rire mwana wakwa orire. Wekiwa kujigwira tha. When you class doke hurra every minute. What's up? Relax. Dia gushire toto ageirwo guthi kwa results cia DNA. Wait, that fast? Yeni. Na goyoka timu soro yaku ya nonsense, Please. Dia lehire express option. Ewe mumirira mu magathutha wa 24 hours. Na by the way, appointment ito ni athe 10. Wait, urekire go behind my back lekirego. Behind your back ati ani kira ndirarehire. Na dina koba mundu ona shiringi kana nduru. Speaking of which, ona taxi by the way nejetirie. Tone jodi te guthi na nduthi. Kana nwenda kuhoya manjo sekali yake. Diathi na gadi hamwe nawe ni mukami.
Sema ni kubere. Hena patole kuwa kwa taxi gire shwali ni be economical. Ndakura tiriri, nidi ya haiba garimo nawe. Let's meet there. Sawa basi, na tugacererwo. Whatever. Jomo. Ni sorry ni ore ndirakwaririe muthenya ucio ungi. Ndiraguthaitha please unaingire kiama. Tumwaka tuthii igoti-ini. No aberie bareno. Ndetiwe. You insisted tuthii igoti-ini. Ni sorry. Waraire kunjira kareno wako nyite tumigwatanike. Yes. Ndamenyere maundu mothe. Ona uria Kush na Karen manyitanire ati makuhe discipline. Ndagĩtarĩ ni ndawa ici ndacinyua o rĩrĩa rĩothe ndacinyua ndaigua ndamboeka ngorwo nĩ hinya ona ndira focus. Okay, reke twarie thutha wa mathaa merĩ. Papa, horo waku? Saiti hana atĩa? Nĩ njega. Contractors na engineers othe meku, so maundu mothe ni mega. No Papa ina kaundu ndende twarie. Nduragia ukwigie. Ndakwĩrire atĩa? Higo ciaku Papa ni irakua. Ni ona nikimeme ndaiguira kiuga. No ũretikia kĩrimũ kĩu? Gwa kũmwĩtĩkia nĩ kĩndũ gũtirĩ ũranjĩra Papa. Niki kiuru. Okay, how bad is it? Jira tu Papa, to do. I will do anything for you. I'm your only son. No dige modu maya mothe direka juke ukrora. No abamira gwaku ni ngurore. Just tell me. Niĩ ndĩ sawa. Ona nyuma na appointment ya ndagĩtarĩ na njĩra ndĩ sawa. Koguo tiga kũmaka my son. Niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ focus na wĩra. All right? Gari icio ciathiaga kũ, ngari icio ciathiaga, ngari icio ciathiaga mũthenya wa thigũkũ. Rĩu reke ndĩmwĩre mambura ma Christmas nĩmo maya. Niĩ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ kũmwendithĩria kirithimathi njega. No na ngĩmwendithagĩria kirithimathi njega, barabara ici-rĩ cikwenda gũthio kahora rĩrĩa mwathiĩ gũkũngũĩra na andũ anyu. Ngari angĩkorwo nĩ ya mũndũ ũmwe nĩ ya mũndũ ũmwe, angĩkorwo nĩ ya andũ atatũ nĩ ya andũ atatũ. Ririkana kwĩyoha kamũcibi nĩgetha ũhote gũkinya Jerusalemu. Kuma team Mũgambo wa Mũrĩmi tũrakwĩra Merry Christmas. Ngari icio ciathiaga kũ, icio ciathiaga rori ciathiaga hena kaba. Ukiwaenda tu kuheo rutha. Rutha rwake? Rwa DNA? Uria kwa
kwarĩ gũthiĩ nĩ gwathire ũracokia ũndũ ũcio nĩkĩ? Ndirenda amenye ũma. Njĩra mwire situation yaku ũrĩa ihana. I prefer ũhiki-rĩ rĩu haha nĩ link up ya gũcaria arata na kwaria na andũ arĩa ũĩ arata arĩa kĩrathi kĩa mbere mature. Nyabu na tondu ndwibangite kugia kana ri kai kana kau waciara uhe acha Nyabu tarora haha rora wone haya wina mundu ni niki tiguo ni auva arafu riu kana kangi ukugia nona ningi muri hamwe no mugie twana tungi tuingi nyanyita riu ni ri nyona ingenda ndingĩgĩa mwana ndirĩ mũndũ. I'm not have my moonlight, I'm not have nothing, I'm not have hopeless. No. Ndirĩ ona ki. Njeri. Njui inspector nĩ egũgũteithia na nĩ ũkuona mwana waku. Nĩ ndĩrakũhoera. Nyabu mahoya matingĩndeithia. Mahoya matingĩndeithia niĩ. Mwana ũyũ ngĩmũgĩa ngĩgĩa nda yake ni ndiamwendaga no ũrĩa twaikarire ũguo tũkĩbandage no anyita kinya tũkĩboarding kinya rĩu thaa ici niĩ ndingĩhota gũikara itarĩ nake niĩ ndingĩhota gũikara itarĩ na moonlight wakwa. Njeri ndũgakue ngoro ona no ũgĩe kana kangĩ nĩkĩ ũranjĩra we? Ndĩragia ndĩna mũndũ tatiga toe maindo maku ũthiĩ ndakwĩra ũthiĩ ũnjeherere US going far from me. Hoya maindo maku wehere ndakwĩra ũthiĩ ũgĩ nĩtwetereire mũno nĩhingũre. No mũhaka tweterere Nika kinye. Both parties should be here. What do you mean? No ũrarehire test ĩyo nĩ niĩ. My money, my results. No watho ndĩrarũmĩrĩra. Ndigwĩciria nĩ ũranyita wega no nginya amenye ũhoro wa ma. Kairĩtu thiĩ harĩa reception weterere nginya Nika kinye. Gũtirĩ kũndũ niĩ ndĩrathiĩ nginya amenye ũhoro wa ma. Sorry, tondu wa maundu maria mothe ugereire. I was supposed to protect you, but I failed terribly. Ndirahoya undekere. Lea. Ndatigana Karen. Na no nyende twathi igoti-inĩ warie ũhoro wa ma, because I would want that woman to be punished for her wrongdoings. Yes. Lea, you know ngwendete
Please find it in your heart to forgive me. Onyere tuthoreke maundu maitu mothe magire. Onyere ture mwana witu tu hamwe. Please, please. That's my humble request. Please. Ati ureria kiuria atia? Uramakiria mwana niki? Nikutirite boss. Unaita kikuru wibura neno wajira. Wewe wira waku no mucenene kwa handu hakuraga kuci. Urenda andu mamenye ne hinyiririkite nigetha mandikira advantage. Urenda gwe? Urenda gwe mehia. I swear, boss, nigutire bono jerete o nugutire, I swear. No gakiuria ni ndawa icio nyingi ona gukijua. Weko mwiri wa kuci. Boss, ndikumwethaga wahurira thimu wanjira njuke. Kuci ro cia kora tari mukuwe ni ugakua. Ni waigua? Ni uraigua? Negera bahasha. Daktari, dia kula unegere bahasha no. Wewe. Niki, ine mutugire 24 hours. 24 hours ndishidire tene muno. Ndishine besha kwa muradera. Wewe. Mukami, what is going on here? Ine tia mara jiga. Just calm down. Ona doka jire calm down. Na ni otomire jikare haha matha 50 kigweterera. Mukami, please. Daktari. Nirakinya. Thank you for coming.
every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Empowered with digital literacy, where technology is transforming every aspect of life. The boys learn to become responsible and effective digital professionals, not just consumers. The gates to empower the boy to navigate, evaluate, and create information using digital tools now opens. Marisha School, home of the boy child. Ni njitagwo Peter Githinji kana Githinji Tropical ni kugeithia arimi othe a bururi uyu witu na makiria muno arimi nyendete muno arimi a mathira, arimi a kahua, arimi a macani, a makadamia, arimi a matunda, arimi a nguku, arimi a mboga na indo ingi itiganite. Ni ngumwendithiria Christmas njega na mwaka mweru wina umithio. Ni ngumuria na gitio kinene muno twikire kio urimi-ini witu, biacara-ini citu, githomo-ini gitu na maira maria mothe turutaga. Ni kumwihoya tugie na umenyereri mwega barabara-ini niguo tuthie tukinye na tugacoka gucoka twina ugima mwega wa mwiri. Reke tuge murimi ateithike. Merry Christmas, Happy New Year. Mama Kanana, nyendelia mutu. Kayangano faster. Mathe, kawaida. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria wi 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kuri premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria wi 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njororo na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pure pishori kuma nice rice millers. Mwea. She nice na nice extra premium. Kuria Mathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makwĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu. Ndoka gũgwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ na kĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi. Mweri 29 mweri 30 na mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarĩkia thaa 11 tukagĩa thaa break mũthenya wa 31st tũrĩkie thaa 7 tucoke hwaĩ-inĩ tuke kesha nene ĩrĩa tukarũgĩria mwaka o kũu. Rĩu tũroka chorus again nigetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩ twamũnyita ũgeni inyuothe. Karibuni sana. Njĩtagwo Solomon Mũrĩithi wa Maina kana Solo. Ndĩrenda kwendithĩria we mũikari wa Mathĩra thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ ndĩroria ndereba wothe emenyerere bara-inĩ tũkinyie andũ aitũ na thayũ. Na tondũ andũ aitũ mũriganio wĩtha nĩ ngũria andũ aitũ othe ũrĩa mũrathime aririkane ũrĩa ũtarĩ. Kahinda-inĩ gaka tũra celebrate thigũkũ na gũciarwo kwa Kristo ona wendo wake tũũtheremie. Naguo mwaka mwerũ Ngai witũ amwaramĩrie mĩhaka ũrĩmi-inĩ na biacara-inĩ cianyu ithereme. Nacio ciana citũ ciacoka cukuru Ngai aciĩgitĩre na aciĩmenyerere. Merry Christmas and a Happy New Year. Kafasolo. Towns Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing.
Niundu wa ugitiri mugashiru ukongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no irathie na mbere. Tucerere Kiambu Peters Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. Kwenda tugucoka hau the. Yes. Twike ugahitukiria barunia hau the. Ugacoka hau. Njoketa kumenya wewe kimaramari. Na ndugecirie ndiuwi ati niwe watarurire marua makwa. Yes, maria ndandikire gavana ngumira horo wama. Niki giko kiuruna? Ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro thaa ithatũ. Mwago wa Christmas kunyita thinga etikia makiurio gukorwo muhari-inĩ wa mbere kũrũĩrĩra ihoto cia arĩa angĩ. Gĩtũmi kĩa njage gũthiĩ gĩcagi nĩ tondũ thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ mũno, fare ĩ igũrũ, indo cina goro, rĩu twakena no tũkire gũkũ tũkire thaa 4 tuona tuke tukenere kuona nyamũ handũ ha kũinũka gĩcagi tondũ thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ. Kahũa ka endia a nyama kwĩrua agendi makĩbarita nyanjara-inĩ ũkũngũĩri-inĩ wa mambura. Athii gwĩkora gĩtango-inĩ kĩa mũhatĩkano marĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyĩra ũkũngũĩri matũũra-inĩ. ODM hoye! Mutajipanga vizuri kama ODM. Mutasimama imara na mupange chama isimame imara. We don't owe Ruto any debts. Hatuna deni za Ruto. We shall miss you. Jacob, we shall miss you. Na nĩtũgũgũtarĩria mwĩgari ũrĩra woteti bũrũri-inĩ mĩeri 3 kuma rĩrĩa Raila Odinga akuire. Merry Christmas o haria hothe uri ukirorera ceceni ya Inoro TV. Tũrĩ na mwĩhoko thigũkũ yaku ya gũkũngũĩra gakenge yuma na gĩkeno waragania na nginya cama ũrĩa ũratanyĩte nĩ gũkorwo ũkĩrehwo nĩ thigũkũ ĩno ya Christmas. Ithuĩ arĩa tũrĩ wĩra gũkũ studio tũtiraigua ũru, tũtirĩ na kĩwaru na tũrĩ akenu nĩ gũkorwo tũrĩ haha nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe matinda makĩhanĩka. Jitego Muriuki wa Mucoki tuli hamwe na Njoki Chege ari mumemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko kũrĩa thigũkũ nĩ kĩndũ kĩmwe na gũtaũkĩrwo nĩ marĩa meyumĩrĩtie ningĩ nĩ ũndũ ũngĩ na nĩkĩo twĩ haha tukianjĩrĩria baba mũtheru Pope Leo wa 14 hamwe na atongoria angĩ a makanitha ngũrani nĩ matongoretie etĩkia harĩ ũkũngũĩri wa gũciarwo kwa mũhonokia Yesu Kristo mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas makĩrekereria ndũmĩrĩri ya Christmas. Athĩnjĩri Ngai nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arĩa matehotete na gũtigĩrĩra nĩ matetera arĩa ihoto ciao ciagararĩtwo hamwe na kũrũmia wĩtĩkio. Ambui wa Macharia nĩ atũhingũrĩra mohoro maitũ ithaa rĩrĩ na riboti ĩno.
kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica muciĩ-inĩ wa Vatican makirima andũ meyumĩrĩtie gũkũngũĩra mambura ma Christmas. Andũ matanyihĩire 5,000 arĩa matano na mweke wa kũingĩra kanitha-inĩ thĩinĩ matinaga kũrũmĩrĩra mitha ona thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio. Ndomereri-inĩ yake baba mutheru Pope Leo wa 14 orĩtie Kristiano thĩ yothe kũiyũkia arĩa matehotete na gũtigĩrĩra nĩ matetera ihoto cia mũingĩ. The Son of the Father shares in history with all his brothers and sisters. The divine light radiating from this child helps us to recognize humanity in every new life. Gũkũ bũrũri-inĩ kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica ona kuo mũingĩ no ũkwĩyumĩrĩtie gũkũngũĩra mambura maya ma Christmas mbere ya mathiĩte ndia-inĩ. Mũthikabu mũnene Philip Anyolo akĩũria atongoria arĩa nĩ hamwe na ateti kũhunjia thayũ na gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mareka nĩ makũguna mũingĩ ĩndĩ ti nda ciao kĩũmbe. We ask everybody, Kenyans of goodwill, right from the families, with all other Kenyans, to have this moment as a moment of reflection, a moment of wanting to serve the Kenya we want in the best way possible. I want to say thank you. Mĩario ĩno ĩgĩkĩrwo ritũ nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha Gatoleki Diocese-inĩ ya Nyeri Anthony Muheria ũrĩa ũrĩtie atongoria na Akenya kweheria nduma ya ungumania, mwĩtĩo na mwĩyendo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ na ithenya-inĩ rĩu rĩihũrio na mwĩhoko wa rũciũ rwega rwa wendani ũrũmwe na thayũ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa kuona atĩ mwĩhoko ũcio turarĩrĩria to mwĩhoko ũguo wa mĩario, mwĩhoko ũtarĩ na kĩndũ, ũtarĩ na ũrikĩru, nĩ mwĩhoko ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩkĩra hinya na gwĩkĩra magũrũ. No kũngũĩri ũyũ ũgĩthiaga na mbere, aingĩ no marahinyĩrĩria thirikari kũmũrĩka kerĩ na kũrũnga woyani wa arutwo arĩa maraingĩra senior secondary kuona ũtigĩte aciari aingĩ na kĩrĩro. Ya wathurire ena right ya kuthie kuria athurire angĩkorwo nĩ anyitĩte points icio na ndagatwarwo nĩ ũndũ wa itua rĩa thirikari, atuo nĩ ũndũ wa itua rĩa aciari nake mwene. Girifo tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Egioboi ribotio namba nene ya Kenya nĩ kinyirie nyanjara-inĩ itiganĩte cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkũngũĩra mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Christmas. Akenya arĩa twaranĩirie nao matarĩirie atĩ mwaka ũyũ matuĩte itua rĩa gũcera nyanjara-inĩ cia nyamũ hamwe na bamĩrĩ ciao nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao kũremererwo nĩ kuoha thabarĩ cia gũthiĩ icagi-inĩ itiganĩte, ũguo magatua itua rĩa gũikara mataũni-inĩ na gũcera nyanjara-inĩ ici. Na ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria, oho nĩ kũrĩ na Akenya angĩ arĩa matuĩte itua rĩa gũcera mĩkawa-inĩ itiganĩte hamwe na kĩharo kĩa Uhuru Park nĩguo kũrĩanĩra na bamĩrĩ ciao handũ ha kuoha thabarĩ cia gũthiĩ gĩcagi. Mũhatĩkano mũnene wa ngari na andũ nĩguo watinda ũkĩyumĩria nyanjara-inĩ itiganĩte cia nyamũ na makĩria rũnyanjara-inĩ rwa Nairobi kũrĩa andũ mambĩrĩirie gwĩkinya thaa 2 cia kĩroko nĩguo gũkũngũĩra mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Christmas. Akenya aingĩ arĩa mwaka macerete nyanjara-inĩ maugĩte matuĩte itua rĩrĩ kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũgirĩrĩirie mohe thabarĩ cia gũthiĩ icagi-inĩ. Gĩtũmi kĩa njage gũthiĩ gĩcagi nĩ tondũ thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ mũno, fare ĩ igũrũ, indo cina goro, rĩu twakena no tũkire gũkũ. Reke njuge gũkũ tũkire thaa 4 tuona tũke tũkenere kuona nyamũ handũ ha kũinũka gĩcagi tondũ thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ. Weka mathabu kona fare ĩrarĩhio maita merĩ na ũrĩa ĩrĩhagio, tũkona handũ ha kũinũka gĩcagi tũkamatũmĩra kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo icio kĩngĩ tũgoka gũspendi gũkũ gũkenera kuona nyamũ iria tũtarĩ tuona. Ona thengia wao kwaga ũhoti wa gũcera icagi-inĩ, Akenya maugĩte matingĩrira amu nĩ makenereire kwĩyondera nyamũ itiganĩte na oho ciana nĩ canjamũrĩtwo na igathoma ciĩgiĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya nyamũ cia gĩthaka. Koguo ndaiga njũke gũkũ njũrũre tũrũre na mwana wakwa tukĩonagĩra maũndũ mega. Nĩ twakena mũno, nĩ twa interact na andũ, nĩ tweyonera gũkũ nĩ gũthaka biũ na twahũra tũbica twakena tũinũka tũkenete. My message to Kenyans on this Christmas day is just come and visit our parks through this festive season up to the new year. And we are encouraging Kenyans because
this is our heritage. We need to support it. This moment of Christmas. Maya magithiana mbere na onjoria anyama mwena wa Kamakis ni makongwire mambura maya makiuga ni hindi kahua kau keruhite amu a Kenya ingi matinainuka icagi-ini ta miaka ya na hau kabere undu urio mareheire baita nene. Tukirigithania na last year andu ingi matinainuka tondu ona kuringana uria murona flow ya andu ingi me guku kugo ni kuringana na uria maisha mahana kuo ni kuonania ati kwega andu matinainuka. Muturire ni andu ni mayinyitwo muno andu matinukite bei ikaica ni undu wa ngiria fare makarigwo ni ati riu makona akaba moke guku mariraxi tumacinire kanyama wa kanini ga family undu ena 2,000 ni ekuhota kuhunia family yake ha exit 11. Oho ni kuri na Kenya angi aria nao matuire itua ria gucera mikawa-ini itiganite na family ciao niguo gukungwira mambura maya guku no angi magitua itua ria gutwara ciana igacanjamurwo kihaaro-ini kia Uhuru Park Nairobi. Ni makumi ma a Kenya aria matinda magikinya nyanjara-ini itiganite cia nyamu muthenya wa umuthi niguo gukungwira mambura ma mwaka uyu ma thiguku undu uria andu aingi maugite mahimbiretie kumana na thogora wa iguru wa muturire uria ukoretwo ugumire andu aingi mwaka uyu gikwendithiria mambura mega ma thiguku ya Christmas kuma runyanjara rwa nyamu rwa Nairobi county-ini ya Nairobi ni njitao Kate Muthoni. Egio Muthoni ni riboti yo tugutware kuria Mombatha tumenye uria ukungwirio kuhanaga magana mandu ni meyumiririe hogorori-ini cia iria ria uhindi gukungwira mambura ma Christmas ma mwaka uyu thengia wa andu kwiyumiria kwa uingi hindi ya mambura maya onjoria muno ucio marauga mwaka uyu thuguri ndina matwara wega ukiringithania na miaka ya hau kabere ona kuri uguo nayo mikawa maingi ni ikoretwo ikiandikithia namba nene ya ageni aria maracira mwena ucio tuli mondiki gitu kuma Mombatha Francis Monday aratarĩria. Ni hogororo-ini cia iria ria uhindi kuria magana ma andu mekuyumiritie gukungwira mambura ma Kirithimathi o mundu agikungwira na njira ciake. Nikenete muno ni kuingira iria-ini na ndaingira iria-ini ndirenda kuingira iria-ini ingire nyone uria andu mekaga guku thiini wa iria-ini uria makenagirira iria. Niturakena ni undu wa Ngai ona gutuika mwaka ucio urathira tutingiuga ari mwega kibiacara nituraikarite twi biacara tutirendia na tugakorwo turi andu makuhinyiririka no nituracokeria Ngai ngatho tondu no aratuheire kindu gia kwikenia na gukenia families citu na Ngai agatuhe muoyo na twina hope ati 2026 Ngai witu ni agutwika maundu mega. Ona kuri uguo aingi makiuga mwaka uyu ti ta miaka iria ingi kuona mwaka uyu maundu matikoretwo me mahuthu muno makiria ni undu wa wagi wa mbeca. Biashara imekuwa chini brother kabisa tena. Ahuri biashara hogororo-ini cia irio nao makiuga mambura ma mwaka uyu thengia wa andu kwiyumiria kwa uingi matinona aguri aingi ta miaka mihituku. Sitasema kudanganya, lakini Christmas ya mwaka huu na mwaka mwingine huwezi fananisha kwa sababu ya mwaka uliopita na mwaka huu. Ya mwaka uliopita ni zaidi ya kushinda mwaka huu. Manake watu walikuwa ni wengi zaidi, watu walikuwa wametoa mishahara mingi, lakini sasa hivi watu wamebana sana mishahara mingi, pesa wamezificha, hata kuspendi hawataki. Hatuwezi jua, labda ni mambo ya shule pia wamezificha pesa zao, lakini tunashukuru kwa sababu wanatuletea pesa pia. Kidogo walicho nacho kikubwa chao, kidogo chetu, tunashukuru na zote ni pesa tu. Wateja walikuwa kidogo sana. Hakuna. Yaani tunabambanya tu vile lakini hakuna. Hata ni leo tu 25 ndo tumeona tu wageni. Lakini tangu juzi hakuna lolote. Tunashukuru Mungu miaka ya nyuma. Maana kulikuwa na magari mengi, watalii. Lakini sasa mwaka huu hakuna. Ni sisi member tu twapromoteana na leo tunashukuru Mungu tumepata wageni, lakini si wengi vile. Wageni wakwenda tembea tu. Yaani wakitaka kupromote sipotaka wanashuka. Kitambo convince the customer kuja nunue juice, so you strain. Sasa tuko na that sample ya konja ni free. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku Mombatha nie njitagwo Francis Madi. Gimno Francis ni riboti yo gikuo kia muthuri ugwitwo Raila Amolo Odinga nigicenjetie uteti wa bururi wa Kenya na njira nene na ni njira andu aingi matarerigiriire na icungiriirie ateti karundo matongoretio ni President William Ruto gucoka metha-ini na gucora ndama ciao weru mwerekaire-ini wa githurano twerekeire kia mwaka wa 2027. Wairũ wa Nyambura ni anatariria uria gikuo giake kigarurite uteti guku bururi-ini.
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am. Gikuo kia Raila Amolo Odinga kianĩrĩirwo rũcinĩ rwa tarĩki 15 mweri wa 10 mwaka wa 2025. Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ nĩ mĩeri 3 tu kuma rĩrĩa akuire tondũ maũndũ maingĩ mathingithĩte makĩria kĩama-inĩ gĩake kĩa ODM na mwarĩre-inĩ wa ndama iturwa-inĩ itiganĩte mwaka-inĩ wa 2027 na makĩria gĩtugĩ-inĩ gĩake gĩa ũteti kĩa Luo Nyanza. Mheshimiwa Rais sasa akieleza neema heshima zake. Muthenya wa mathiko make President William Ruto nĩetĩkĩrire atĩ nĩwe warĩ wa mbere kwambũrwo nĩ gĩkuũ gĩkĩ. Athathauria maũndũ moteti manyitĩrĩire atĩ thutha wa mwambũrũrũko wa andũ ethĩ mwaka-inĩ wa 2024 thirikari ya Ruto nĩ kũhorokera yahorokeraga na yacokire kũhonokio nĩ ndũgũ ĩrĩa Ruto atumire na Raila Odinga thutha ũcio. Mũbango-inĩ wa kũhagũra Rigathi Gachagua, Ruto ehokire guoko kwa Raila Odinga kũibaibia namba cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ na nĩkĩo gĩkuũ gĩake kĩarĩ igũtha rĩnene. Many commentators in the newspapers and in the media say this is a very big blow for William Ruto. Yes, it is. It is a very big blow. Athathauria maũndũ moteti moigaga atĩ ono ũcamba ũrĩa president akoretwo naguo ica-inĩ ikuhĩ waumanire na ũrugarĩ ũrĩa Odinga arehire wathani-inĩ wa thirikari ĩno. Ndũgũ yao mwerekera-inĩ wa mwaka wa 2027 yehoketwo atĩ nĩ kũhũthĩria Ruto thabarĩ ya kũmatha ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake, no gĩkuũ kĩa Odinga kĩamũcokirie metha-inĩ kwarĩra ndama ciake werũ. The last instruction he left us with, and with a very clear mind. And I remember him speaking at the burial of the late Dr. Phoebe Asio, and he said he made a clear decision to work with you for the stability and unity of the nation inside the broad-based government. That is the last standing instruction that Baba gave us. And as a people and as a party, that is where we will stand. That 2027, we have already decided as a community, we will give you a second term as we plan for 2032 to take over the leadership of this country. That is not negotiable. That is a plan we have put in place. Sasa unajua Kenya hii iko na siasa mingi. Kuna wale wa no term, kuna wale wa one term, kuna wale wa two term, kuna wale wa long term. Nyinyi watu wa Migori muko kiwango gani? Arambe. Odinga nowe warĩ gĩtugĩ gĩa kĩama kĩa ODM. Akua mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ na seneta wa Siaya Oburu Odinga niwe waheirwo wĩra wa gũkĩramata no kĩgũmĩirwo nĩ makũmbĩ matarathira. Nĩkĩrĩkĩtie kũgayũkana na maita merĩ arĩa maranyita mbaru president na thirikari ya ũrũmwe magĩtongorio nĩ minista arĩa mamũrirwo Odinga na Ruto mageithania na he mwaho wa ũregani ũrĩa ũratongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama ũrĩa nowe seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Because the president has demonstrated utmost goodwill and utmost good faith in his dealing with our people, despite the fact that we did not vote for him. Let us face the facts and tell our people the truth. That as things stand, the person who is best placed to win these elections is Ruto. Wanachama wa ODM hawajafanya uamuzi wowote wa kuunga mtu yoyote mkono mwaka wa 2027. Baba mwenyewe alituambia chama cha ODM kina uwezo wa kutoa rais Kenya hii. Wewe ukienda kutuambia unaenda kuunga mtu mwingine, baba alisema tukuulize, who told you? Who told you? Who told you? Athathauria maũndũ moteti manyitĩrĩire atĩ kwahũkana gũkũ nĩ igũtha kũrĩ President William Ruto tondũ nĩ kuuga atĩ ODM ndĩgoka na ũritũ wayo wa hĩndĩ ya Raila Odinga.
Makiria moguo amwe aria marang'ethanira na thirikari ya urumwe mecoka nditũ thĩinĩ na nja wa kĩama. Nikio kiumia kĩhĩtũku igongona-inĩ rĩa ũndũire wa Thuluo, President aikire ihoya rĩa kwenda atongoria a ODM matigetĩkĩre kĩama gĩkĩ kienyũkane. Baba mwenyewe akiwa hapa wakati anakaa na William Ruto hakuongea mambo ya kugawana nafasi ama barabara za kwenda kwake. Alizungumza mambo ya wananchi, akasema vijana ambao waliwawa familia zao zilipwe, devolution ama gavana wapewe pesa wawafanyie nyinyi kazi. Kama baba alikuwa hapo na yeye mwenyewe hakuitisha CS 10 ama hakuitisha barabara ya kwenda Bondo, wewe ni nani unatuambia unataka kukaa na Ruto muongee mambo ya barabara? Shindwe kabisa. Watu wasidanganywe. Broad-based is not a constitutional and legal entity. Is an arrangement, ukarabati. Na katika hiyo ukarabati, mtu ambaye aliomba usaidizi sisi wananchi, Ruto ndiye aliomba usaidizi akisema ya kwamba jamani nafa mje mnisaidie. So we don't owe Ruto any debts. Hatuna deni za Ruto. These are the people who are making noise in ODM because they have a plan to destroy the broad-based government so that we go to that route of Munyoro. Nini mnataka kwenda kwa Munyoro? Watu wasema hizi nione wangapi wanataka kwenda kwa Munyoro? Mimi nilikuwa mwanafunzi wa kwanza katika darasa la Raila Amolo Odinga. Hata mimi kuwa rais yeye amechangia sehemu kubwa. Na sababu hiyo ndio nimesema chama ya ODM lazima mujipange, musimame imara. Tunataka a strong ODM ndio tuweze kupanga mambo ya uongozi wa Kenya pamoja. ODM hoye. Mutajipanga vizuri kama ODM. Mutasimama imara. Na mupange chama isimame imara. Mukipanga chama ya ODM ikue imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikue imara. Ndio tukutane pale, tutengeneze serikali kwa makubaliano. Mizano sasa ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Gĩkuũ kĩa Raila Odinga no gĩakindĩrire kiuga gĩa president wa kana Uhuru Kenyatta ũteti-inĩ. Na hau kabere onekanaga ta mũndũ warĩkĩtie mũtũrĩre wake wa ũteti, ĩndĩ kwamũkĩrwo gwake nĩ acakai Nairobi na Bondo kuonanire atĩ ti mũndũ ũngĩhũthĩrĩrio matũ-inĩ ma ũrĩa ndama cigaikara mwaka wa 2027. We shall miss you, Jacob. We shall miss you. We shall miss you as a friend, a brother, and a leader of this nation. We shall miss your insights. We shall miss your thoughtfulness. We shall miss your wisdom. And we shall miss your laughter. Party leader and youth leader combined. Party leader and youth leader combined. Hello. Atongoria amwe a Luo Nyanza gĩtugĩ kĩa ihinda iraya kĩa Raila Odinga makoretwo makiuga atĩ thutha wa gĩkuũ gĩkĩ gĩtarũ kĩu nĩ hĩndĩ gĩgũkorwo na atongoria nja wa kĩama kĩa ODM mategũbatara irathimo cia Odinga. Nĩ atongoria atarĩ mahotanĩte mwena ũyũ matarĩ na irathimo cia ODM kana Raila Odinga, tondũ kwa ihinda iraya kĩrĩa mũtongoria abataraga nĩ kũnyitwo guoko nĩ Odinga na gũkorwo na tigiti wa kĩama kĩa ODM, ũndũ ũrĩa wahanaga tarĩ tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ gĩturwa kĩrĩa mũndũ amathaga. Sasa hii wanasema sisi ni political offense ya baba. Wale pia walikuwa wanatumia siasa yao ya kujijenga kwa kutusi baba na kufanya baba kama bogeyman. Hao pia wamekwisha sasa. Sijui watatusi nani? Ũrũmwe wa mũng'ethanĩro onaguo no wabacanĩirio kamwene nĩ ga kũrutithania wĩra na Odinga. He arĩa metĩkĩte atĩ he ũndũ ũngĩokire Raila ahũranĩre gĩturwa gĩa president rita rĩa gatandatũ, na ũndũ ũyũ ũngĩakinyanĩire kũngĩarĩ ũhũthũ kũnyitithania mũng'ethanĩro nĩ tondũ wa kĩũga na wĩtĩkĩrĩku wake bũrũri handũ wa rũma, no kahinda-inĩ gaka mũng'ethanĩro ũraria na mĩthia mĩingĩ ya kanua kĩonereria gĩa atĩ ndũrĩ hamwe. So I'm asking our brothers in ODM, the progressive arm of ODM, led by people like Sifuna, Osotsi, our little girl Winnie, Babu Owino, Mama Ida herself, the leader, Dr. Oburu, please
Remember your first love. Remember that. Just do some introspection every night you go to bed. And join us in this united opposition to complete the task in memory of Raila Amolo Odinga. No kiria gikoretwo kiri thimu etari thimure ni wendi wa mwisho wa Raila Odinga utetini. He aria moigaga ati ari na itanya ria kunyita mbaru President William Ruto akihuranira giturwa giki ikerekaini ria keri, no he aria manyitiriire ati wendi wa mwisho wa Odinga autemanirie king'ang'aini na wari ati gutire mundu ugite kiama kia ODM gitigakorwo na muhuraniri wa giturwa gia president. Iguru ria mothe hatari nganja Raila Amolo Odinga ari gituge gia uteti wa bururi wa Kenya muoyo na mukuo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Sad to say I'm on my way, won't be back for many days. My head is down, my head is turning around. I had to let a little girl in Kingston Town. Egi muno Waweru ni riboti ya utararia uri uteti ukorwo ukigarirwa. Twamba tuikire ukinya hau tukinyita wona twacokereria ici no imwe cia riboti iria tugucoka nacio. Gekonyore. Baka modana wera o makete kugaga de matiri. Tokari gwatire. Muraiko moiro wahana jaire. Hado ini haroyo media services turamwediria Merry Christmas and a Happy New Year. Na leo wakare de goku dagikinya tondu ni mwehia. Ago dagioka. Agare dagi thimatine. Aya bati goku thimatine. Ogo thimatine. Aí eu não. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na mbemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited ni mana kwendera Christmas iyuirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Gũkũ St. Peter and Ann Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tuhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hinahi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, nacio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ makwĩhokwo. St. Peter and Ann Medical Center, twĩhorere ũratũbatara makĩria.
Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses barabara ya gũthiĩ Juja Farm kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Tahura mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ kũndũ kĩrorerwa, kũndũ kũrĩ na rĩera rĩa gũtũma wĩigue wĩiganĩire na ũgaikaraga wĩiguĩte ta wĩ holiday, ũgacoka ũgacera hũgũrũrũ-inĩ cia iria-inĩ ũgĩkenagĩrĩra ũthaka wa maũndũ matiganĩte marĩa marĩ gĩcũa-inĩ na matũmĩte Vipingo gũkorwo na ngumo njega ma. Rĩu ta imagine wĩna ng'ũndũ yaku kũndũ kũrĩa kwĩna demand mũno nĩ kuo Vipingo, kũndũ gwaka mũciĩ waku wa kũhoreraga nĩguo holiday home. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Kirinyaga County, are you ready? Adu Amoya, we are back, bigger and better. Mogithi wa kukata na shoka. Twakoro holio go the Quiv Sound Station Lounge. Nĩ tarĩki 31 ndumo ya kũrũgia mwaka. Tũkũreheire aini arĩa wendete Mike Mũrĩmi. Neki Jo. Maderire iria kũhe mũtumio na mami. No thakĩro kĩgoco nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremano.
cemania nanie kehiki wa Karende wa Ndeithi Jonato ikonyere gakorwo ndi hau uguo na nindi gagikorwo kuo ni undu wa mutukanio mwaki gitogwo DJ Mark George Msapri na mundu gwitwo Kamonde tugakorwo twi hau uguo tuki MC nake amemerekia matiganete Inoro TV na Inoro FM watakuwepo tugakorwo twi live kuria Inoro TV, Inoro FM na View sasa kosa uchekwe. Matigaga maundu mao mothe orohwaine wa muthenya wa Jumatatu magacemania kugia na ngwataniro magithathaia watheru na nyimbo hamwe na kuhoya. Gikundi gia Cadets kia Bu gitwikite riuriro kuri magana ma arume aria monete mwegitio wa kuhoreria meshiria na makagia hinya wa kungethanira na makumbi ma muturire. Ikoragwo ye opportunity ya andu kwanja ku build relationship tondu no igwa ndoya mari makundu tofauti ni uretikirika o uguo uri tondu ngwataniro no kindu kia mbere kiugo kimwe maugaga ni ati ndubatire ni gukorwo ati wi muhonoku niguo uke ngwataniro ni hotete kugatha arume magoka makariria maundu maria mamafectaga na guteithania hindi ria mundu ena thina Tanirana wa Ngui wa Mwangi tariki 26 Dithemba ino mohoro-ini ma Inoro hwaine na Inoro thaa 3 rivoti-ini ya mwanya ya miruri ya mwihoko. Etocokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithui Joel Oluang Okoma kana ritwa rigino ikene ta Tony wa Kinanda egereire ngumo kuraya na muci ni gukorwo ari no hoti wa mwanya wa gukorwo agithia kuringithia na gutukania nyimbo cia Mugikuyu cia mugithi thegi yake gukorwo ari muciaro wa ruriri rwa Abaluya kuma kuria kaunti ya Vihiga wendo wake hari ruthiomi rwa Mugikuyu na nginya nyimbo ciake rumutumite kirathi-ini gia gukorwo akienda kumenya ruthiomi ruru rwa Gikuyu na thutha wa gutaukirwo ni nginya meikarire ya Mugikuyu akienjia guthaka kinanda na nyimbo cia mugithi na ngurani yake na ari angi ni ati we ahuthagira o keyboard kana kinanda githeri. Nyacamanetie na mwandiki wa mohoro gwitwo Dan Chege neno ni riboti iria Dan atuhariirie. Tauni-ini ya Kirigiti, kaunti ya Kiambu. Tucemanĩtie na Joel Oluang Okoma na uria uikaine na ritwa ria uini ta Tony wa Kinanda. Ni muini wa mugithi mugithi wa Mugikuyu nawe ni Mubaruhia aruthomete rukaingira mikiha-ini na aruthiaga mithu ikarega ndare. Akunya kinanda acoke ongerere na mururi wake ungirwo ti Mugikuyu ndungiaga gwitikia. Tony wa Kinanda ni Mubaruhia kuma kaunti-ini ya Vihiga na ruthiomi rwa Gikuyu arwaragia ta ruri mithia-ini ya ndwara ciake. Marito makwa ni njitagwo maria me gibandi-ini njitagwo Joel Oluang Okoma. Hihi niki kia muguciriirie kwenda kumenya ruthiomi rwa Gikuyu o hamwe na kuina nyimbo cia Ugikuyu? Ndokire ngigia na tama ya kwenda kumenya Gikuyu tondu kuria ndaima ri gukwaragio gigicagi lugha ya mami riu ni ndoka guku nakuo ni ndaigua lugha ni yacenjia so ni ndageire na kwenda muno kumenya. Anyotokire nyota yake kwenda kumenya kwaria na gutaukwo ni ruthiomi rwa Gikuyu na njira ya gukorwo acemanirie na andu mekinyeire kimitugo na meikarire na aria mamunyitire guoko na ungimuria endete Gikuyu ta nyama. No ni aria ndacemanirie nao mabundithirie Gikuyu piwa nicoka ngikorwo na nie ni ndirenda muno kumenya especially kwaja haria ndagimarire ri ni ndendire muno guikara na andu akuririru kungira Agikuyu riu ni ndona ndaigua uria mareka uria mararia riu hau aratariria undu wa kugegania wa uria acokire kunyitwo guoko ni umwe wa aini aria atuire eririirie muno kuina tao na uria wacokire kumuteithiriria makiria. Thuri cio kigua ngane ndahura kinanda wega muno agioka akingora kijira uinaga ku kimonania na ndinaga no ingikiona ha kuina no ndingithura
akinengera ngiri riu ndi ngiri na meri na ndiumona ki agicoka akihe namba yake na akijira rucio ri ningakuhurira tucemanie nawe Ruiru. Augaga rurimi rwake na ngogoyo ya mitugo ya Mugikuyu nicio imutoirie tiri-ini wa Mugikuyu na kumuhe ngumo kuraya na mucii. Riu Tony wa Kinanda ari na igweta hari uini wa nyimbo cia mugithi kundu gutiganite no ende no aratariria mamwe ma mathina maria mokanagia na gukorwo ndaciaritwo ari Mugikuyu kana gukorwo gibande giake gitithomaga ritwa ria Mugikuyu. Riu gathina gakoragwo ona aria matiga riu aria nyinagira ona aya mahea mawira niturituhanagira riri ni ndathie ni twaria wega uguo turaria ni twarihania wira ni ndoka na ni ndaruta riu thina ukagira riri ukindiha riu thia gutuma andu makinjwe Tony wa Kinanda riu thia gutuma ora expect ono kondo kuona ritwa Kinanda hau M-Pesa ri ni weteire kuona Tony ugathi wakorwo na Joel Okoma riu atiri ciathie ugakanja riu kibarwa gikoragwo gutariria mundu riumite ku tondu mundu ucio oide Mugikuyu na ndaina giko agaithumai maurire thani no maigwe mario kuria mari enda matuna matigwa Ni thabari ya miaka kenda iria riu Joel Okoma uria ukurikanite ta Tony wa Kinanda akoretwo agicanjamura muingi na kumainira nyimbo cia Gikuyu na kwamukirio na njira nene miena itiganite. Ngiribotera Inoro TV ndi mwena wa Kirigiti county ya Kiambu njitagwo Dan Shege. Gimono Dan Shege ni ribotio ya mwanya. Tugutware kuria kaunti-ini ya Kirinyaga gukirite kiha itura-ini ririkene ta Muragara guku ni ndia thiini wa kaunti ya Kirinyaga thutha wa mundurume wa miaka 50 kuragwo na njira ya guthecwo na kahiu ni muhiki uria marerikana makoretwo na ndugu nake no magicoka gutigana kuringana andu a family yake oro hamwe na nginya aikari endwa acio eri mambire gucongoirana mbere ya muhiki ucio gutheca mundurume ucio na kahiu na arakua. Mbona ithuku ni aratariria ni muingi wa itura ria Muragara ndia kaunti-ini ya Kirinyaga uria utungitwo ni kiha thutha wa mundurume umwe wa miaka 50 ukorwo uragitwo na uria urerikana kuragwo ni mwendwa wake wa tene. Twaigua mbu riu tuoka no tukorire atumia matwirire Mwangi ni oragwo riu tuoka aha niro tukorire mwire aha na tukigigua ri maroranirie wendo neta wendo rari onodo na uria shiki au nuko ugo nuko ucio nuko moranirie mbara ya bereria ri nyondo twatwero mwana Mwangi ni orago na muhiki ora ne twacagagerio thiguko tondu na irio itingirika ni kumaka kuria tumakite na ndie ndono uni ni muthenya mbere kuona ati mundu ne uma thakame ta ng'ombe nyina inete na ngangari akimweri wathira tone ndamaka na kuringana na andu a family ya mundurume oragitwo na njira ya kumundwa kahiu ka ngoro na gukwa thutha wa kiria aikari maugite ati macongoranirie njohi ya muigana wa ciringi 60. Huyu alikuanga na bill lakini kakuwa ni ile mabishano ya like si ulipe siji whatever, nikasema ilikuanga 60 bob 30 hiyo ndio yenye mfanya akufe hapa. Aikari maugite ati thutha wa mwikuiro gutafania giko giki acokire gwethara na kuria maabitha a borithi mambikite mihango ya gwethana nake. Kuga mbure muthoni ni akugaga njukiriria nake Mwangire akugaga no munda na kayu ndona thakame ya Mwangire ni ndora ndathie kuga ndoi na niguo megukite no anyita aya oyo guikarire gitikira kibara oyo ni kasini yake guikarire bara ndori musai kwathia ate ni ndo manja gwekate nyitete gitunguro na njaro gukira kibara nginya thaici. Andu-ini ha Inoro TV kuma Muragara ndia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Gimono Boni ni riboti kugina kwa uici wa mahiu ni wakirire na njira nene matura-ini ma Nanga, Greystone, Swani gatagati ka mangi thiini wa wodi ya Kakuzi Mitubiri kuria Gatanga kaunti-ini ya Murang'a. Matoria Joseph Wachira aratariria
aikari maraikara na guoya amu ekina aya acio maratabania wici ucio makirikana mari na nginya mishinga amu kuri mundu meriga kuhahura na njira ya kurathukia rithathi riera-ini. Kwajia o muciĩ kwa mũmbirarũ gũthiĩ mĩciĩ mĩirigĩre na thingo cia ihiga iria cia mahiũ maramomora matũũra-inĩ ta Nanga, Cwani, Greston gatagatĩ ka mangĩ. Wĩici wa mahiũ wĩhĩrĩirie ũũ atĩ mũndũ wĩna kagombe gake na makĩria ga gũkama ararara atarĩ toro na wagagu mũingĩ. Mĩrĩ Waithĩra nĩwe wa ica ikuhĩ kũiywo ng'ombe ciake 3, 2 irakamagwo na ĩmwe ĩrarĩ na ihu. Gũcoka gwĩka atĩa na nĩ thiaga thukuru twa atumia ndirithiaga naki riu ngikiuga muno ngiriragira Ngai ngoria Ngai koro ni kwendia ni ng'ombe irari nene muno imwe no ikinye 200 na kindu na tutire kambuni na ni manjoera na matinoka kuhoya karia ndamaima na ni ndimanaga ni ndiramahoera Ngai ngamera ati ucio woire ndakae kuoya kahiu na iguru atinie ng'ombe icio mutwe tondu tiari ndwaru ameige arithagia anyuagire karia. Na Jacinta Wambui kuma Nanga aiyĩtwo ng'ombe maita merĩ mwaka ũyũ, rĩu akiuga ona nĩ atete mwĩhoko wa gũkarĩithia rĩngĩ. Rĩu he mũtumia mararĩ gwake nĩgetha moke gwakwa ngui yake erekĩrĩrwo ndawa maiguo nĩ kũra marorire marathiĩ rĩu nĩguo mokire gwakwa na tũthiĩ twatiaiguire. Kũu mũciĩ kwarĩ na andũ makĩria ma 11 na gutiro na mundu umwe waiguire. Riu ngwiciria kwina kindu maratumira. Aikari makiuga thengia wa matura maya gukura na njira nene, ceceni ya borithi iria ikwa dio mwena wa Greston no yetoire matungataga na iri o borithi eri tu aria nao ona matari ngari ya kuhura miriungo. Eciritie ne ndo mainevu acokire kumenya ni ng'ombe mekwendaga tondu ona ateithirio ni kura kigira kuma inavu-ini mamurathukiria mucinga akiura. Aikari matura-ini maya marerigirira korwo borithi ino ya Nanga iria ya kiro miaka 3 mihituku yakorwo ikireherwo maabitha borithi hihi wici uyu wa ng'ombe miena ino ya kunyihanyiha. Ribotera Inooro TV kuma Nanga Mitubiri Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Megimono Wachira Joseph ni riboti yo kumana na gukinyanĩria gwa tabarĩra ya waki wa ceceni ya iganda kũrĩa mwena wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Maabitha thirikari-inĩ ya kaunti ya Bomet nĩ macerete thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩguo gũthoma ũrĩa megũkorwo makĩanjĩrĩria tabarĩra ta ĩno kaunti-inĩ yao. Waithĩra wa Nduati nĩ aratarĩria. Icera rĩa maabitha a thirikari ya kaunti ya Bomet kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makĩria ceceni-inĩ ya iganda ya Thagana riumanite no theremu wa tabarĩra ĩno ĩrĩa rĩu ĩkirie kũrĩkĩrĩra. Akiamũkĩra maabitha ya mwandĩki wa thirikari ya kaunti Henry Kimathi augĩte maabitha ya macerete ceceni-inĩ ya iganda ya Thagana nĩguo gũthoma ũrĩa megũkorwo makĩambĩrĩria tabarĩra ĩno kaunti-inĩ yao. Kwa wamekuja kujionea progress kwa sababu kwao bado hawajaanza, lakini wako katika mpango ya kuanza, na waliposikia vile Kirinyaga tumeendelea wakasema lazima waje wajione. We want to appreciate the fact that we have been able to be taken through the project. We appreciate the fact that the county of Kirinyaga has been able to be steadfast in implementation of the industrial park in conjunction with the national government. We are here on a fact-finding mission and also to benchmark on our implementation when we get back to Bomet. Kimathi augĩte tabarĩra ĩno ĩkinyĩire gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ 100 na mweri twerekeire ĩgũkorwo ĩrĩkĩrĩire rĩu ngumo ya Kirinyaga ĩgĩthiĩ na mbere na gũtherema. Huu mradi tumeambiwa na contractor kwamba utakuwa umekamilika ikifikia mwezi Januari mwaka ujao, na kufikia sasa ujenzi ambao umefanyika uko zaidi ya 86%. Ile kazi ambayo imebakia ni kazi ya kuweka cabros na fittings zingine huko ndani ambazo zinaendelea na kwamba ni kazi nzuri ambayo tumeona kufikia. Gavana Waiguru akoretwo agĩtĩtĩrithia ũguni ũrĩa ũkũrehwo nĩ tabarĩra ĩno harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra, arĩmi mone gwa gũtwara magetha mao na oro hamwe na kwambatĩria gĩkĩro kĩa wonjoria kaunti-inĩ ĩno. Minister wa wonjoria thirikari-inĩ ya Bomet Josephine Chepkoech agĩtũgĩria tabarĩra ĩno augĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ ikinyũkĩtie makinya maingĩ mbere na kaunti ingĩ ciagĩrĩire gũcera kuo gũthoma maũndũ megiĩ iganda. Karibu wanamaliza
na tumefurahi sana kwa sababu hii ndio project moja ambayo imekuja kusaidia wananchi sana sana watu wetu ambao wanafanya biashara ya ukulima. Hii itaenda kutujengea economy, ama hii ndio itasaidia mwananchi kupata pesa mfukoni. Ceceni ino itanyitwo gukorwo na iganda itiganite kuria aigithia mambiriria guikia mahoya ma kuheo mweke. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Thengi muno Ithira na riboti yo. Nayo thirikari ya kaunti ya Kiambu riu ne himbirie utheri wa matawa ma solar barabara-ini na nginya thoko na kundu kungi gutiganite iri ta njira ya kunyihia gikiro kinene kia garama ya thitima. Gavana wa kaunti ino Kimani Wamatangi ugite garama ya thitima ni ikoretwo igicuniria milioni 700, undu uria uracungiriria kaunti ino gukorwo na thiri munene. Murikitwa mohoro kuma gicigo kiu gwitwo Werũ wa Mwangi ni aratariria. Arĩ njĩra ya kũnyihia mũrigo wa mbiru ya thitima ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire thirikari ya kaunti ya Kiambu ya mũigana wa ciringi milioni 700, thirikari ĩno rĩu nĩ ĩhũgũkĩirie ũtũmĩri wa matawa ma solar marĩa marengete ngarama ĩno na gĩcunjĩ kĩnene. Gavana Kimani Wamatangi akiuga atĩ nginyagia rĩu magathĩkĩte matawa 12,000 ma solar. Ũhoro wĩgiĩ matawa maitũ kana ũrĩa mbiru ya kaunti ĩkoretwo huana ya kũrĩha thitima, kaunti ĩno tũrarĩhaga mbiru ya milioni 700 oro mweri cia thitima. Nikio ndirokire naguo turagarura uhoro wa kuriha mbiru cia thitima. Turaiga riu tugwikira matawa ma solar hari wira wothe wa muingi, kana ni barabara-ini solar lighting, kana ni cia gwikira kuria mathibitari-ini. Wamatangi augite muoroto wake ni wabici na honge ciothe cia muingi iria cirĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kiambu cikorwo cigitumira hinya wa solar niguo kunyihia garama ya mbiru cia thitima. Riu ni turathie gwikira matawa 9,000 na tugikinyia mwaka uyu twikirite matawa 13,000 thiini wa kaunti ya Kiambu. Mwaka uyu ungi ni guka gutiriha ati riu mbeca iria turarihaga milioni 700 tucihonokie cithi wira-ini ungi. Mboa horu tene andu a Kiambu ni moi irejagwo igacoka igekirwo mota andu makanjia kunywa mai igacoka igacurio thitima-ini ya kurihirwo ikinina mieri 6 ni arengwo na ndiri murihi. Zizi wa mabarabara engineer Newton Toby augite matawa maria marikitie gwikira mabara ni manyihitie garama na ciringi milioni 260 na kuria matawa macio mangikara nginyagia miaka 20. Grid Connect and the street lights have been very expensive, because we've been getting power bills to the tune of hundreds of millions. Like you would find that within 1 year you have up to approximately almost 500 million power cost alone. And when you look at that now, we need and needed to look at a more sustainable way. And that is why we embarked on this solar. Hamwe na matura maria magunikite na tabarĩra ĩno nĩ ta tauni ya Thika, Kiambu Thitĩnji, Gĩthũngũri, Gatuanyaga, Limuru gatagatĩ-inĩ ka matura mangĩ, kũrĩa onjoria aya maugĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ mateithĩtie kũhũraga biacara ciao nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ, mũgarũ na hau kabere. Kũtarĩ na kĩwanja gĩkĩ kwarĩ matope, twainũkaga mathaa 10 ũguo, no rĩu nĩ kwega. Gavana nĩ athondekete kĩwanja na akatwĩkĩrĩra matawa. Riu kuigana mathaa ma 4 uguo, 5 ni na tukauga ni thengio muno. Narutagira wira stage ino ya Kiambu na kumia matawa ma mekiro ni matutaithĩtie muno tondu wira ni 24 hours. Kindu kingi ni matutaithĩrĩirie ni undu wa security. Tene kurakoragwo na insecurity, no thutha wa matawa gwikirwo Kiambu kwagĩrĩte biũ kwagira stage ino itu. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengi muno Werũ nĩ riboti ĩyo. Tũkwamba tũikĩrie wona twacokereria kũrĩa iharo-inĩ maũndũ no marathiĩ na mbere na kwĩgariũra ona tũgĩkũngũyagĩra thigũkũ ya Christmas. Nĩ tũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire twacokereria.
Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Njĩtagwo wakiri Wambui wa Nyũtũ na ndĩrakwendithĩria we mwĩrori wa Inoro TV na mũno makĩria andũ nyendete a kũrĩa gwitũ Maragwa constituency kaunti-inĩ ya Murang'a thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Athuri, atumia, mbeũ njĩthĩ, nawe mũrĩmi, mũhũri biashara, onawe ũrutaga mawĩra matiganĩte. Rekei twĩkĩre kĩo, twĩyake na tũkũrie Maragwa itu. Mwaka wa 2026, Ngai aromũhe favor, arathime mawĩra manyu na mũrĩme gũkumia. Tony the Garita, Shadia Gajuja Farm, Shadia Gajuja. We're serious about the Juja Farm in Jerusalem. Juja Farm, the Komodo Marahanika, Christmas, you know. Fahari Homestay na offer ya kulikia mwaka ya 695,000 or brought. Gutengera na turatengera tondu farafara nirekeri worami riu ninywe kuma Juja Farm kwederea ene gutukinya na rua broti stana thira title deed cierede na kuona broti ni free na gukinya ni ndeka 22 kuma Thika super highway ohoro makire tuhurire thimu namba 0704 00011 kana tucerere Eastern bypass iguru ya Naivas ya Kamaki study from room T7. Muthikafu munene Dr. Harrison K. Ng'ang'a hamwe na mutumia wake Reverend Lucy ni maragwitira kesha ya kurugia mwaka neo cross over kesha ni kuria Kasarani Stadium tariki 31 mweri uyu kwambiriria thinashara cia hwaini mpaka che tukanyita ugeni mwaka wa 2026 na mahoya ugoci na ngatho tondu ni mwaka wa magetha ni ugoka na matanya na uke na murata. Kiharu harĩa gĩthomo kĩambatĩrĩtio ikĩro makĩria maendeleo mathiaga na mbere. Mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Dede Nyoro ni orangwenda kumuhimbiria. Mheshimiwa Dede Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete pia ni mheshimiwa wetu. Kwa majina ni Dede Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Christmas njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Koheretho mugwanja muhari wa inyanya ni kaba kirikiriro kia undu gukira kiambiriria kiaguo. Apostle Daniel Gitahi wa kanitha wa CFF Donholm ni aragwitira kesha nene ya kurugia mwaka. Kesha gakorwo kuria kiharo-ini kia Jacaranda Grounds Nairobi tariki 31 mweri uyu kwambiriria thinashara cia hwaini. Ni ugoka na turatathi twiri, kamwe wandike maundu maria ungienda Ngai agwikire mwaka mweru na kau kangi wandike maundu maria uragereire
utangienda mecokere mwaka mweru ni undu wa horo makiria hura thimu 0748 618 281 ukai tucokerie ngai ngatho tukiingira mwaka wa 2026. Tugutware kuri iharo-ini kuria mubango wa thirikari ya kaunti ya Kiambu wa gwaka iharo cia tene na ikiro cia keriu ni utugeretio kona ni gukorwo giteithiriria hari gutigirira ati iheo na taranda cia athaki ni cia kura na aria mena iheo itiganite ni megukorwo makiona wa guthakira anyiti iteme makiuga na timu iria ithakaga ligi-ini itiganite cia FKF ni ikugia na iharo cia guthakira ngucanio ciao toria Chance Gikuga wa Kariuki aratararia anyiti iteme no marenda waki wa kiharo gia Kirigiti gukorwo kihanyukio niguo guteithiriria hari mihango eno. Iharo cia thigio ndia Kagwe Githunguri Ruiru na Theka nicio njeru iria ciakitwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu. Iharo ici iria irikite kuhingurwo igetanywo kuguna na njira nene timu cia matura maya gatagati ka aingi. Kiaro giki ni giguteithia andu aingi aria maroreire njohi-ini aria marathiete uici-ini ni megucoka na taranta citu ni iguthie ikurite oria tukujiunga na mibira na mithako ingi taranta citu ni iguthie ikurite. Tene guku nikuo tuokaga nakuo ndoya andu aingi biu nikuo twamenyanire na andu ngimenyera kuona mundu aingire muthako-ini wa mubira na mubira ni uteithagia to ngina mirimu ni guthira na mwiri ni gukorwo stable. Kuringana na CEC wa mathako Kiambu itanya inene ni gukuria taranda cia aria mena iheo itiganite kimathako makiria mubira-ini wa maguru na gutigirira ni makinyaniria kiroto kiao mathako-ini. Mubango witu ta thirikari ya county government ya Kiambu ni gukorwo na kiharo ta giki o every municipality riu twambia na Limuru municipality na twena kiharo ingire ciambiete ta kundu mwena wa Thika mwena wa Kabete mwena wa Lari kuguo twena kiharo na wera kioneki gitu ni tukorwo na kiharo nyingi tondu ambeu njithi itu mone handu wa guthakira na ku grow talent ciao. Iharo iria ciakitwo iri na uhoti na mitaratara ya guthakirwo to mubira wa maguru no nginyagia gwa gutengerera hamwe na mathako mangi maria mathakagirwo nyumba thiini kana indoor games. Imwe cia iharo ici ciahingurirwo na njira ya guthagania mbeteka cia gikombe kia gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi. Wiro cio no turaruta Kanjeru ni kuria Gikuyu na Kabete muhaka-ini hau ni tuthondekete stadium na ni gwa kwera ku ni turathondeka stadium kuria kundu gwitagwo Ndia Njagai na Mugeka thaici ni Mugeka turekera ni turathondeka stadium kundu gwitwo Kagwe iyo tutirekera Mugeka no ni Ndeku ni tuthondekete fence ki maundu mothe ni kurekera rika na turenge tukahanda nginya nyeki njega nigethe korwo standard njega twina stadium turathondeka kuria Ruiru ire yari hotene tumieruhie nigetha nayo Ruiru magena stadium yao njega. Riu anyiti itemi mathako-ini marenda kiharo gia Kirigiti kirikiririo niguo kuhura njeki ukuria wa taranda cia andu ethi matura-ini ma Kiambu ona gugitanywo kuhuthirwo guthagania mbeteka cia gibururi na kimabũrũri. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Gimuno Chance Gikuga wa Kariuki na hau niho tukurikiria ndenda kurikira ndumiri cigana na ha Monica wa Kariubangi South arauga Merry Christmas ali hamwe na Shiro wa Uhuru Market kuma kule mwena wa Hamza Makadara. Haya hari mundu gwitwo Shiro Githinji ni arathimitwo na kana muthenya uyu wa Christmas alerwo ni sister yake mundu gwitwo Magi Githinji. Congratulations. Haya mwalimu Ruheni na nyina wa Ruheni kuma gathaka kuria mukurwa-ini matiuna mitambo-ini ya Inoro TV. Ndiramenyire heka yitu getagwo Nelius Muthoni kuma Muthara Juja korire muthenya wa ira rucini na gatire karamanyika kuria
kari mundu ikona ndumiriri oro yothe no ahure report ceceni oro yothe ya borithi muthia kuma kuria githungushu kuria ni Ndarago thiini wa kaunti ya Nyandarua mundu gwitwo Muthe Mbote Gikebe hamwe na mwanake wake ugikaine ta Ikua Mbote. Merry Christmas kuri inyuothe na ni ngikirikiriria andu othe family ya muthuri ugwitwo Kiretai ni guka kuri mwana wa Karebu megucamanitie megucamanitie gwa tata na ni manjirire ndimageithie muno tukirikia mohoro muthenya uyu wa Christmas inyuga kimodithiria thiguku njega ningi kinyitirira mwaro mwena uyu turi handu-ini hari othe matuma mohoro maya magukinyire ngatho cia mwanya ni gutucagura kunyitania na ithuĩ gutwihokera mathaa maku gia na utuko mwega muthenya wa rucio tuhingure iheo ni muthenya wa Boxing Day. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limit, set the amount, download the new KCB mobile app today. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Kogwera mabra mathigo ya Christmas ya mwaka uyu na jirota kariganiro mukawa-ini wa Sports View Kasarani ukana family yaku ukenerere irio nduge wega mithako ya ciana na swimming na gwotuku wa gukia muthenya wa thigũkũ ya mwaka mweru kwina fireworks na ni ugacanjamũrwo ni DJs ngũrani na badi gwa gũkomana kuo ni kũgũithia thogora biũ kũingĩra na parking ni free. Sports View Hotel Kasarani, country tranquility in the city. My name is Maura. I am from Fisco Africa. Where I am is a project like Fisco Africa called Vantage View. Very serene place with 8 acres, quarter acres, half acres, and commercial. So we have 3 dams out of this area. We have a tarmac road that is over there. That tarmac is called Juja Gatubu Road. We have plots that we've subdivided for half an acre and 1 acre. And all those are commercial plots whereby you can do something over here, you can do jetting, and you make your money. We have a space for a private school, hospital. We have space for a resort. And also, we have a space for a sports club. Now, in this project, we are also partnering with the Jambo Trust Bank, among other banks. This is a place that you can call a home. Ni njitagwo Peter Githĩnji kana Githĩnji Tropical ni kugeithia arimi othe a bururi uyu witu na makiria muno arimi nyendete muno arimi a mathira, arimi a kahua, arimi a macani, a makadamia, arimi a matunda, arimi a nguku, arimi a mboga na indo ingĩ itiganĩte. Ni ngũmwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Ni ngũmũria na gĩtĩo kĩnene muno twĩkĩre kĩo ũrĩmi-inĩ witũ, biacara-inĩ citũ, gĩthomo-inĩ gitũ na maira maria mothe turutaga. Ni ngũmwĩhoya tũgĩe na ũmenyereri mwega barabara-inĩ nĩguo tũthiĩ tũkinye na tũgacoka gũcoka twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Reke tuge mũrĩmi ateithĩke. Merry Christmas, Happy New Year. Kuri Mathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai aria makwite na magakoma makiriukio hamwe na Kristo Jesu. Undoka gugwitira kiungano kinene muno gya thikũ 3 na kĩharĩrĩrio nĩ kanitha wa priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gitahi. Mweri 29 mweri 30 na mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4
tukarikia thaa 11 tukagia tha break muthenya wa 31st turikie thaa 7 tucoke hwaini tuke kesha nene ira tukarugiria mwaka o kou riu turoka koraisa again nigetha mwaka uyu ungi uguka utuike mwaka wa compensate kiria giothe mundu angikorwo atete nitwamunyita ugeni inyuothe karibuni sana. Jetagwo Solomon Mureithi wa Maina kana Solo ndirenda kwendithiria we muikari wa Mathira thiguku njega ya Christmas na mwaka mweru wa kirathimo. Mambura-ini maya ma thiguku ni ndiroria ndereba wothe emenyerere bara-ini tukinyie andu aitu na thayu, na tondu andu aitu muriganio witha ni nguria andu aitu othe uria murathime aririkane uria utari. Kahinda-ini gaka tura celebrate thiguku na guciarwo kwa Kristo ona wendo wake tutheremie. Naguo mwaka mweru Ngai witu amwaramirie mihaka urimi-ini na biashara-ini cianyu ithereme, acio ciana citu ciacoka cukuru Ngai aciegitire na aciemenyerere. Merry Christmas and a Happy New Year. Kafasolo. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot saa hii ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Kwegera dio igikite atia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811 *496#. Kirinyaga County, are you ready? Adu Amoya, we are back, bigger and better. Mugithi wa kukata na shoka twakoro hurio guo the Quiv Sound Station Lounge ni tariki 31 dumo ya kurugia mwaka. Tukureheire aini aria wendete Mike Murimi, Neki Jo, maderire iria kugia mutumio na mami imwetage maidia no thakiro kigoco ni mundu gwitwo Jeremano. Semania na nie kehiki wa karede wa Deithi Jonathan Ikonyereka korodi hau uguo na nindi gagikorwo kuo ni undu wa mutukanio mwaki titogo DJ Mark George Msapri na mundu gwitwo Kamonde tugakorwo twi hau uguo tuki MC nake amemerekia matiganete Ainoro TV na Ainoro FM watakuwepo. Tugakorwo twi live kuria Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Kosa uchekwe. kwenda tugucoka hau the yes twike ugahitukiria baluni hau the ugacoka hau njoketa kumenya wewe kimaramari na ndugecirie ndiuwi ati niwe watarurire marua makwa. Yes, marada ndekire governor ngumiro horo wama niki giko kiuruna ni ceceni ya Inoro TV.
atuire itua kuhikia mwari wa Ramu. Muthenya ucio niguo ndugu itu nawe yathingithire. No mothe wona kinyitithanio kia Nadini na Njai giakanjwo. Undu uria utigarite gatagati gakwa nawe. Umenye undu ucio gukorwo ngiunina kaimana. We, kaĩ ũrarĩra? Aca. Ona niĩ noguo ndekaga. Ndaroraga mwena ũngĩ na ngarĩra. Niĩ ndeciragia atĩ kuona rĩu niĩ ndirahota kũmona, onao matingĩhota kũnyona. We nĩũĩ, niĩ ndarĩ mwana mũnini hĩndĩ ĩrĩa mami witũ akuire. Niĩ ngeragia kũmwĩciria mũno, ndingĩririkana ũrĩa ahuanaga. Niĩ njokagia meciria na thutha, no gũtirĩ kĩndũ ingĩririkana. No iririkano ciake nocio cinjĩkĩraga hinya ngoro-inĩ yakwa. Nĩ njiguaga ndĩmwagĩte. Rĩmwe niĩ njiguaga gũita maithori. Na nĩkĩo ũrona niĩ nĩndĩranyita ruo rũrĩa ũragerera ndagĩtarĩ. Na nginya niĩ nganyita ũrĩa mũnene akoragwo mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ waku. Githe we ndũkoragwo mwendete mũno? Na hĩndĩ ciothe we wendaga kũmuona e mũkenu. Ndĩ mũriũ wa nakũ itangĩenda kuona mami e mũkenu. Na nĩkĩĩ kĩngĩtũma we wĩke ũndũ ũngĩmũturia ngoro? Rĩu nĩkĩĩ kĩratũma we ũkorwo ũgeturithia? Nĩkĩĩ kĩratũma ũmũraihĩrĩrie handũ ũmũrehe hakuhĩ nawe? Niĩ ndireturithia. Mau rĩu nĩ mecirĩria maku, tiguo kũrĩ. We ũtanduĩrĩire matua. Amba ũthuthurie. Kana nĩma. Kana we nĩwe ũreciria. Ũguo tigana na maũndũ maya hamwe na niĩ. Ndagĩtarĩ, wĩna ũndũ ũngĩ ũrenda kuga? Ruo rũrĩa wĩna ruo nĩ rwaku, na wenda gũthiĩ na mbere na ruo, rĩu nĩ itua rĩaku rĩa gũikara na ruo. Niĩ ndigũkorwo ngĩingĩrĩra. No, he ũndũ ũmwe ũrĩa ingĩaga kwĩingĩrania naguo mahinda kwa mahinda. Nĩ kuga ithuĩ no tũtũũre na mũrigo wa maithori. Mũthenya wa rũciũ Prince Jai Singh agakorwo makĩnyitithanio na Nandini. No nginya tũrũgamie kĩnyitithanio. Onokorwo ithuĩ tũkarĩhĩra thogora mũnene, no nginya tũgakanja kĩnyitithanio. Ndũkaigue wĩna wagagu. Ndirĩ hĩndĩ ingĩetĩkĩra manyitithanio. Ingĩaga kũgĩa wagagu atĩa ndagĩtarĩ? Prince Jai Singh nĩ mũndũrũme nyamũ, na niĩ twĩ nawe nĩ tũĩ ũhoro ũcio wega. Rĩu we ndũrĩ wĩ wika. Tũkarũgama hamwe tũrũgamie kĩnyitithanio kĩu kĩa rũciũ. Aca, rĩu niĩ nĩ ndarega. Famĩlĩ ĩno rĩu nĩ yakwa. Woguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa. We rĩu ikara kũraihu nayo. Na ũndũ o wothe nĩ niĩ ngwĩka.
Gĩkonyore. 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 Reka mũndũ na wĩra ũmakĩtie ngugaga ndĩ matirĩ. Ndokarigwo atĩrĩrĩ. Mũraiko mũirũ wahana njahĩrĩ. Handũ-inĩ ha Royal Media Services tũramwendithĩria Merry Christmas and a Happy New Year. Na rĩu wakarĩ thĩ gũkũ ndangĩkinya tondũ nĩ mwĩhia. Agũkũ ndangĩũka. Akarĩ ndangĩthi matu-inĩ. Matigũkũ ti matu-inĩ. Ũguo ti matu-inĩ.